Maciaga birthday na Adrian. Happy birthday mama yangu, na kutii na kuheshimu na kuheshimu vilivyo. Aya basi, mathaa maya nĩ mathaa maitũ niĩ nawe mũthikĩrĩria tũnge nayo vilivyo. Twĩna mũndũ gwĩtwo Kwathaman nĩwe aratumemerekeria kana aratwĩkĩria video ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa nenda cia ũkinyanĩria, mena mũndũ gwĩtwo Father Bogo na Gordon the Voice. Metha-inĩ itũ ya mohoro twĩna mũndũ gwĩtwo Baba Kevin Moza, nake mwena wa production twĩna mũndũ gwĩtwo Maureen Ngonjiri, na gakwĩra atĩ mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka. Twĩna mũirũrĩ wakwa Mũthai, augire no nginya oke atĩ mastori makwa oko Mũthai mwakwa nĩ wakũihũria uko vipi. Basi kama kahawa tuwe thimũ ithatũ kama breakfast, lunch and dinner. Ya kwanza tusonge, siende pita gĩthĩna tiga wĩigua. Hello. Ndwanyabira. Kwerwo atĩa? Ona atia, muthuri? Thayũ mũingĩ mũno. Thengiũ, thengiũ, gakena nĩ gũkũigua. Asante wega. Nyendoke inde gũkũ mwena wa mairũ ithathatũ bahati na kuru kaunti ndĩ ya ngoma na maina wa magũrũ amwe na mũndũ gwĩtwo mũgo wa bidani na cita gĩthĩna. Ndũgĩe na ihinda rĩega, mũthuri. Aya basi, pia nawe good one, lunch, breakfast and dinner. Aya, kwanza ndio hiyo ucio mũcoraga na your mother tunakutambua, tunakujua. Uza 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 uza, vipi? Ũndanjao. Yeye. Gũtiĩ wa kĩgogo-inĩ kĩa Tũnyĩrĩ. Yes. WCW twendaire mũthuri ũcio mũrata witũ biũ nĩgetha atwĩre ũrĩa aikaire. Nĩguo, nĩguo. Mwĩre karibu sana, njĩtire mũndũ gwĩtwo OGW mũrĩithi wa Kang'ara na Maiko Njogu na Peter Gĩthĩna nĩ wa kĩgogo-inĩ na Njeri Mbemba, karibu. Asante wega, good one. Thaa 8 ndagĩka 10 na kĩndũ gĩtwo mũgwanja tamba tũrehe mbiro gĩcokereria tũgĩtũthiĩte oro ũguo acokereria na mũndũ wĩtwo mwĩrori of Komothai, mwĩrori wa Komothai akoina dieria twende nayo. Mũcemanio ũyũ rĩu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩraga irio itatũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni nice. Ki nice na Nice Extra Premium. Yeah! Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax, wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro FM tũnyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Asante. Ceceni hakuhĩ nawe. Ah, thank you. Asante wega. Yani ugu niguo kuri Sunday no tikure mwena wa kidutu Naivasha. Naivasha mwena wa Karai. How are you doing? Mwirore of Komothai, karibu sana. Thank you Jomo. Yeah, yes. Kũrathiĩ atĩa? Ndiĩ ndĩ fiti. Ĩĩ. Na ndakera gũkuona Ehe. kuma o kwĩrĩgana. Ĩĩ. Ĩĩ twĩrĩgaire nawe o kahinda keho. Ĩĩ. Na ndona no ũrongerera kiro. Matũ maya rĩ, matũ maya wahe rĩ, ndĩraigua kũmwe kũmwe gwĩ karau kũrĩa kũngĩ kwĩ mbere. Nĩkĩo ndagũcenjanĩria. Matũ maya rĩ, ndambaharũkia. Kũmwe gwĩ kũmwe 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 nĩ ndĩraigua andũ a karau makĩaria. Naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, Aigua mbere. Ũrĩa gwĩka nĩ atĩrĩrĩ mũnene. Ũkũmahũthĩra oro ũguo. Ũrĩa ũraigua ũrĩa ũraigua gũtũ gũkũ rĩ. Kenyũmĩrĩrio na mwathani. Ũphotocopy. Kenyũmĩrĩrio na mwathani. Nĩ maraheire manyamũ. Eh. Yes. Ehe. Habari za kutoka wako? Salama. Ah, very Na nice. yako? Yangu iko fiti. Ehe. No nĩ ngeretwo nĩ mwathani na ngaigua kũmũtũrĩra. Biũ. Na ndikũigua gũcoka na thutha. Hallelujah. Na ngaigua atĩ wĩira wa ma. Nĩguo. No ngũthiĩ na mbere kũgongona na eh? kũhe andũ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ũratukania ndeto. Watũruta kĩgongona-inĩ watũtwara igongona-inĩ. Eh, Atĩrĩrĩ, ũragongona ũkĩgongonagĩrwo. Ndĩrerirwo athuri maikara thĩ rĩ nĩ maronire nĩ kwagĩrĩire eh, ngorwo ndĩ mũnene wa agongoni. Eh. Athuri akũ? We bata nĩ athuri. Athuri nĩ Ehe. eh, maranjĩra nĩ thingira wakwa rĩ nĩ wahĩtũkio. Nĩ wahĩtũkio. Na mwaki wa kwanyu. Ĩĩ, na toto mwaki thingira wakwa marahĩtũkie ngorwo ndĩ chairman wa agongoni othe heana gĩkĩro. Aku. Agongoni othe aku. Arĩa magongonaga. Kĩmagongonere. Angĩkorwo maikarire thĩ mareka mathabu mao. Marona moria gĩthima mbũri. Kĩramworo kĩramonereria mwena ũrĩa ũrĩ rĩ. Kĩmatongorie. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ maronire niĩ rĩ nĩ ndĩrathara rũrĩrĩ tũrũ ndĩ na WhatsApp group ya arĩa Ya gũthara. Ĩni arĩa ndamahe kĩrĩra guoka tu ng'ang'a Njoroge nĩ aroka thingira onayo no wĩingĩre. Ehe, ya arĩa matarĩ na thimũ. Toguo tũkũmakinyĩra o ũguo megũkinyĩrĩtwo nĩ acio angĩ. Oh. We nĩ ũkwenda? Aca. Kwambia gũtwĩtia fare. Hau no kwambia gũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ndamũhũra ndoco, we woka wĩ mũcerere, atĩ nyandĩkire na ndũnacokia, ũgathiĩ gũtũhũra baini hau. Nĩ niĩ wanyarara kana nĩ gĩtĩ gĩakwa? Ona ti ũguo, nĩ wega kwamba kwenjera kĩrĩra gĩkĩ. Kũnyarara ndingĩhota kũnyarara, no nĩ wega nyambe nyenjere kĩrĩra gĩkĩ menye atĩrĩrĩ, athuri aya rĩ mararĩ kũ? Maratongoretio nĩ roho ũrĩkũ? Nĩ Dan Wandu chairman nũ ũronire. Agongonagĩra kũ? Nĩo ĩyo aneka magongona moĩkaine kwĩu Samata na we wĩ waku. Niĩ ndĩ wa Ndumberi. Na Samata nĩ kũ? Ndĩrĩ na gũkũ Nyandarũa. Na wĩ kũ? Athuri nĩ amwe kuma Ũrĩthiaga kũgongona ũrĩthiaga kũgongona. Ndetwo andũ magoka thingira gwakwa ngamagongonera kuo. Mũgongoni wĩ gatũ. Yeah, All the best. Akorwo nĩguo maronire rĩ, kĩmagongonere. Ĩĩ no kĩregere oro kũu. Toguo. Ĩĩ. Asante. Ona niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, niĩ ndiragongona. Aca. Niĩ ndirĩ ndĩrakinya gĩkĩro kĩu gĩa kũgongona, no nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũtungata mwathani. Haleluya. Nĩkĩo ũtarĩtĩkia niĩ ngwĩtĩkagia ciaku. Oh, amen. Ting'o. Aga ndirakĩmenya Mũndũ na haleluya ugaga atĩa? Ndiĩ harĩa batiĩ gũkorwo ngĩtĩkia. You know I'm a good listener, nĩ nyendaga ngathikĩrĩria ngamenya ngwerera ha. Okay. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrĩ o kuo mũirũrĩ wakwa mũthai. Thank you. No ndĩrathiĩ na mbere na gũtungata mwena ũrĩa ndĩgĩtungatagĩra. Amen. Haleluya. Amen. Na no ndĩrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa ndutaga wa MC. Ĩĩ. Na no ndĩrathiĩ na mbere na kuonereria anake arĩa marora njĩra tawe. Niĩ ndĩcakĩrĩ mwanake. Mũndũ ndeĩtaga nĩ kwĩrwĩragwo. Ona mũndũ angĩtonga nderagwo ndeĩraga nĩ andũ moigaga njo mwatongete. Ĩĩ, no ndũngiuga wĩ mũtongu. Ona rĩrĩa ũgathĩna tiwe ũkamenya. Ĩhĩ. Ona rĩrĩa ũkaimba ta rĩu ndĩgwa njĩra ngahe mũndũ aingĩ hawa mũra nĩ acenjetie. Yes. No we ndanoiga tondũ we nĩwe ũramuona. Niĩ ngiugaga. Tũtigũkĩhĩtia ka mũndũ yenjaga. Rĩu Aca. nĩkĩo retwo nĩ athuri acio ũguo nĩ maragwĩta nĩ marona atĩrĩrĩ. Ndũretirwo mwago nĩ marona nĩ ũrora. Marona ndĩna maguta. No ndũngĩĩra nĩ andũ maugaga. Nĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ woka gũkũ nĩ kũhana tarĩ kũnjikiria macukisha? Mbona unakuja kurushia macukisha? Macukisha nĩ marĩkũ? Gũcokia underground. Ũthiĩ underground. Na Mwĩna- fourth floor. Mwĩna ng'ang'a kũrĩa. Ĩhĩ, nĩ ũrĩa kũrĩ andũ nĩo makwĩraga hĩ na Njomo nĩ ũrathiĩ wega, ũrekire igongona handũ matũrakenire, no tiwe ũreĩra tiuthia ticagia andũ handũ wĩikarĩte thĩ mani ndĩraringire igongona, no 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 no. Ona Jesu aringa kĩama ndaugire nĩ No. ndatua. Nĩ arĩa aringagĩra nĩo maugaga. Water into wine. Ona ndamenyaga hau nĩ andũ aigana nĩo matigirwo magĩka mathabu. So in short niko na kiherehere. Ona mwanake wa nduthi ũrĩa ũkuaga andũ wega kũrĩa gĩcagi-rĩ, nĩ andũ moigaga na ũngĩkuo anga nũ wa nduthi, kana ũngĩrengithĩrio keki anga nũ, anga ũngĩthiĩ nduka-inĩ anga yaũ, ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ anga ũrĩkũ, ũngĩhunjĩrio anga nĩ mũhunjia ũrĩkũ, no ndũngiuga mũndũ akiuga atĩ mani mathondekanaga ti ni mahe mũciaga, reke ngwĩre no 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 Attention, no no. Nĩ gĩkinye hau arĩa arĩa marenda magĩũke gũkũ nenda-inĩ makiuge menda kana menda mũgongoni ũyũ Njomo wa Nyathira, kana ndeto ĩyo ĩkinye hau. No nĩ ũgĩthiĩte wega. Asante, na bro. ngatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno. Kutoka wapi? Matũra mothe matiganĩte. Ta rĩu mami twaria nake etagwo mami witũ rĩu, ndamũhũrĩra thimũ anjĩra e nduma-inĩ, no nĩ ekũhingũrĩra gathimũ tondũ nĩ akũiguaga atĩ ũtukũ ndĩna magui maboso. Reke ngwĩre ngakĩmenya atĩrĩrĩ atĩ mami agokĩra ũtukũ athikĩrĩrie Njomo. Imagine. Eh? Nĩ waũnyona atĩ itarĩ mũndũ. Nĩ ma gwĩ kũndũ nyambara ciĩtagwo Elijah Miungi angĩkorwo akĩnjĩra korwo nĩ ũranjĩrĩte ningĩ kwenjeire ndũma. Ndeherwo. Ĩĩ, mũkui wa ndũma nũ. Cokera ũguo wauga korwo ĩrĩ Nairobi mbere ya gathara-inĩ nĩ tũtigire rĩu ndorete Safari Park, ndingĩcoka kũrĩa nyumire. Tia kũgũcirĩrwo karĩ tondũ no nyumĩre njambate nginya kwa Mũthai. Ĩhĩ, mũthenya ũyũ ũrathiĩ kũrĩa Gatũndũ rĩ, ndũkagĩre ndũma ngomi cia gwĩtĩkĩria ndakĩigua ũkĩrĩ mũgongoni. Ĩĩ. Asante Na wega. arĩa othe matũthikĩrĩirie ndĩmene nĩ thengio nĩ kũheo mweke ũngĩ rĩngĩ wa gũcoka gũkũ kwa Inoro FM, na by the way mũrĩ o birthday nĩ mood. Yeah. Na ngakiuga happy birthday. Thank you. 23. Inoro FM. 23 years. Ati 23. We nĩkĩ ũngĩririkana mĩaka 23 ya Inoro ũngĩririkana kĩ? Birthday ya Inoro rĩ, kĩrĩa ingĩririkana rĩ, mĩaka ĩyo 23. Ĩrĩ rĩ, harĩ mũtumia wamemerekagia gũkũ etagwo Gathoni wa Mũcomba. Ah, yeah. Gathoni wa Mũcomba nĩwe wambĩrĩirie tabarĩra yokaga rũcinĩ yetagwo kũhagaria, na nĩ okaga na mwarimũ Mũcwe. Exactly. Na Gathoni nĩ atũmire twende gĩkũyũ tondũ nĩ aragia gĩkũyũ tũtaiguaga, nĩ ahotaga gũtukania thimo cia gĩkũyũ maũndũ-inĩ make na mĩarĩrie-inĩ yake. Ndirikanaga ta ira Njomo ũrĩa augaga nĩ gũkĩire na gwathererũka mũthikĩrĩria ũkũya gũkorwo wĩ toro na mũgogo na mũrongoru wa njamba ũtahaga na ime twĩribaribe ũkĩrie ũgacaria indo na indo iria ciothe njega na ciĩriri itionagwo nĩ ithayo wa matha ciakorire waco mũgũnda itiamũkorire toro. Gathoni agĩtũma nyende gĩkũyũ. Where were you by then? Warĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Gũthiĩ kũhĩta ũhoro ndarĩ cukuru. Warĩ cukuru. Ndarĩ thukuru, no nĩ ndoragia ngahinga rĩ njũke ndĩmũigue. Tondũ ndwathikagĩrĩria thukuru ũgĩthiĩ thukuru? Radio. Radio ndwathikagĩrĩria ũgĩthiĩ? Gũthire cukuru kwanthomaga na gũthikĩrĩria radio. Kũu Gathoni nĩ atũmire ngĩenda radio, ona rĩngĩ ndacokire gwekora radio ĩrĩa twarĩ nawe nĩ passion ya Gathoni wa Mũcomba ĩ mũmemerekia. She was kũu nĩ ndirikanaga na ngarikana tabarĩra ingĩ ciarehagwo tengĩ ũngĩathire wage mĩtugo harĩ tabarĩra monehaga gũkũ yetagwo kwa bandũrĩka. Kwa bandũrĩka. Ĩ, ĩ, atĩ Njomo ũkaingĩra ngari na noti ya ngiri no kũrĩhaga kĩbaũ ũrenda makanga rute change ya ngiri kũ agagĩkwa bandũrĩka ĩ na nĩ ĩkoretwo ĩthomithĩtie andũ aingĩ maũndũ maingĩ, ĩkarehe iheo nyingĩ ikamenyeka, ĩgathiĩ macinani ĩgathomithia andũ, aini makamenyeka, athaki a mathako ma ngerekano makamenyeka. Akina Cũcũ wa Nyakairũ mambĩrĩirio gũkũ, Mansangi Mansolo papa Mũithĩrania. Mũithĩrania, you know. You know? Akina Zulu Thiong'o. Your former boss. Yes. Akina Benjamin Wangari othe, Jomo wa Nyathira, ithuothe Tũkauga Inoro rĩthiĩ na mbere rĩgĩkũraga na rĩthege na rĩthereme, na Profesa Ngugi wa Njoroge athurũka ũhoro he tabarĩra rehaga njega mũno. Etagwo Kũrũnga icũrĩ ti kũrĩ mĩario ĩmwe yaragio. Ĩngĩ ya gwaka na ĩngĩ ya gwakũra. Na nĩ wakorwo wamomora rĩu nĩ angĩũka gwaka. Ĩĩ, so happy birthday Inoro FM. 23 Na years. amenyitĩrĩri na amĩramati, Mwathani athiĩ na mbere na kũmarathima. Mĩaka 23 ni ndarĩ kwa jeshi. Na wokobu. Tiga kũnyarara mũirũri, niĩ ndarĩ Kenya Army. Ndoria atĩrĩrĩ, warĩ kwa jeshi ĩrĩkũ? Kwa jeshi. Ũgĩka atĩa? Ĩndĩ mũjeshi. 23 years ago? Yeah. Yakwa ndaingĩra rĩu kwa jeshi. Ũciarĩte gwa tata wanyu? Aca, ĩndĩ mbirarũ. Ndathiaga Arabu. Kĩbarũ. Arabu. 48 battalion. Ĩĩ, arabu ũkiuga nĩ kũratangathwo mamemerekia jeshi. Tiga, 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 ndakũheana thiri ciakwa jeshi. Rwĩmbo rũtetio nĩ Festus Lango. Ulira wanje bane ndomulosiwe waindokera litada. Gĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ, na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macaria mena Jomo wa Nyathĩra, na nĩ ahuhaga kĩhũni na agathiĩ kũhuha kĩhũni. Kũihũria. Ulira wanje, ulira wanje bane Inoro FM. Waimalira abana banje. Ulira wanje, ulira wanje bane ndomulosiwe waimalira litada. Angela Mushalo, Angela Mushalo, Yesu nayanza umbukule. Angela Mushalo, Angela Mushalo, Angela Mushalo, Yesu nayanza umbukule. Angela Mushalo. Ulira wanje, ulira wanje bane ndomulosiwe waindokera tsing'ombe. Ulira wanje, ulira wanje bane ndomulosiwe waimalire miruko. Angela Mushalo, Angela Mushalo, Yesu nayanza umbukule. Angela Mushalo, Angela Mushalo, Angela Mushalo, Inoro FM. Nayanza umbukule. Angela Kũihũria nĩ kũihũria. Ulira Wanyahira. Oti. Oti angano. Karibu karibu omukambi. Eh, angano mulabalamu kweli. Tulabalamu omukambi. Eh. Alale myaka nenje mingi mwitale mwefo muno. Somo ulenjeraha. Rwimbo rwetio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango. Wabara kushirina da mparo kene yako. Nerula asubuhi enti. Festus Lango nĩ mũthomi wa mathako ma mohoro gũkũ gwitũ. Yes, na nĩ ũgũtĩtie rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu rĩ. Yes. Karĩ rwa kũrĩa rũgongo rũrĩa rũngĩ. Ehe. Rũgongo rũrũ rũngĩ. Rwĩtagwo? Rwĩtagwo Omundu Mulosi. Omundu Mulosi. Omundu Mulosi. Omundu Mulosi. Nĩ rwega rwa kũingĩria keki rũu. No rũingĩrie keki. Ũhiki-inĩ? Ĩni. Ĩni biũ. Alafu Wakorwo ũkĩginagia mabega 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 mabega. Ĩngĩgwa. Wĩ MC. Wĩ MC ũkeganĩria. Kauga tambe tũguthũke Western. Kana DJ tũguthũke Western Twende. kidogo. Tũhiũke. Mabega. Thiri ya nyĩmbo ici rĩ. No nginya rĩu ũthũkie thura. Na umie ciandĩkwo kũu ciande ireke atĩa? Iregere Ũkuĩte keki? Keki nĩ gĩtongoretio rĩu nĩ mũndũ. O keki ĩ mbere. Ĩ mbere. Rĩu we wĩ hype dancer kana wĩ Ndũkĩ hype dancer rĩu? Ĩ. Nĩ ciande rĩu. Kĩra ũkĩraya mama mama mkeni. Mama mkeni. Twende. Ũyũ ũraria arauga atĩa? Rĩu no ũĩ. Rĩu no ũĩ nĩ kĩrĩa marerana. Eherio mĩario-inĩ. Tũthiĩ rwĩmbo-inĩ. Twende. Haya, wamama hivi. Wamama hivi. Athuri ũũ. Twende. Mabega. Mabega. Hakorera rĩu mũkarĩra. Keki-inĩ. Aca. Tũtingĩgiria keki na rũu. Akorwo nĩ tũrarĩra. Tũtingĩrĩra tũingĩrie keki. Nĩ gũkĩringana ya mũthemba ũrĩkũ keki ĩno. Ndaruga ũgathiĩ ũingĩrĩtie na nyĩmbo ciothe. Na gũkaingĩrana. Exactly. Chonjo. Asante sana. Ũgeretie mũno mũno makĩria makĩria. Ndageithĩka. Nĩ mĩjeshi ya kũrĩa live mwena wa Facebook page ya Inoro. Ehe. Mũrũ ũcio wa Erwa Macharia anjĩra Jomo tuko tuned tena sana. Yes. Gĩthire mwĩrĩro wako Muthai. Ndageithĩka. Mwatha Bob wa Mũkomboki. Yes. Kanja twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩchimo Mũthaya. Ehe. Lucy Mwaniki. Othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ Kim Fundi. Yes. Ũndũ ũmwe na Shiko Natasha. Aya Shiko Natasha. Amekusalimia tena sana. Nĩaranjĩrire atĩrĩrĩ. Oh, Jomo nĩ atwĩra nĩ ũgoka. Ĩĩ. No nginya no mea ndũkĩrĩ mũndũ hivi hivi. No nginya ũkĩharĩrĩrie. Nginya no ndũrenda thutha ũyũ. Kĩũĩ. Ngĩũka moko matheri we. Na ka deposit gakwa. Atĩ ndirĩ mũndũ kĩ. Ndirĩ mũndũ mũhũthũ. Jimmy, Jomo nĩ ũĩ kwenjera maĩ ma irima mũno. Nĩ ũĩ kũgucia maĩ mũno. Lazima. Na nĩ ũkũgĩtĩtwo njamba ĩngĩ ĩtagwo Kevu. Kevu. Kevu wa taxi. Ah. Kũrĩa kwa Maiko taxi ciothe na kandĩ gĩtagwo Kuria wa Ndũnja. Manjĩra nĩ megũkorwo mathikĩrĩirie na andũ arĩa othe marĩ kwa Maiko kũrĩa gwitũ kwa Mbare ya Igi. Yes. Guothe me mĩtambo-inĩ na andũ aingĩ mũno marĩ TikTok. Asante. Ya Kũmũthai Finest, Mũrage wa Jimurandi. Ngũmuona tu. Ĩ, Security. security. Ĩ. Nĩ ndarĩ MC Aranjĩra- mũthoni wake. What do you mean? Yes. Nĩ kũnjaganjagire? We no arĩhĩtie raithi. Ndendaga andũ a raithi. Rate card yaku ĩ thĩ. Warĩhĩtie raithi. Mũrage Mũrage. Ngĩhiũka ũguo. Kwĩna man kush. Haiya. Na karwĩmbo rĩu nĩ ndarĩ main. Ĩ, kwa Mũrage. Ĩ, kwa Mũrage wa Na Mũrage akĩgeithia Waindĩ mũno. Exactly. Na Jude nĩ akũgeithia na kandĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ. Gifto. Gifto. Igũrũ ndĩrorwo nĩ Jude. Yes. Wĩre Jomo. Gwitũ guothe kũrĩa tũrĩ. Yes. Tũthikĩrĩirie Inoro. Kwao Na nĩ- thoko ya Ruiru yothe ĩhingũrĩirwo Inoro. Asante. Stamford amesema niseme hivyo. Kũrĩa mwena wa Ruiru. Nĩ thoko. Aha. Ũguo ũngĩthiĩ thoko, Ehe. ndũrabatara gũthiĩ na mbeca. Aca. Shopping free. Kabisa. Ĩ. Na Ruiru tũgũkora kĩrĩ na vampire. Ĩ, ĩ nĩ kũratuĩka ũguo. Mũndũ ararũma kandũ. Ĩ. Nĩ nĩkuo njikaraga. Ndirenda kwaria. Ndirenda kwaria. Ndirenda kwaria. Ndirenda kwaria mũno cia Ruiru. Nĩguo nĩ arũndirwo. No Ruiru nĩ ruonetwo ro tene. Eh? Rwa? Ruiru ruonetwo tene. Kuona. Rwarĩ nginya rũinĩre. Ĩ, airĩtu a Ruiru. Ĩ. Nĩ atĩ Gordon Ngarĩ ĩngĩgathirĩra maguta kĩhunguro. Ĩ. Kaboro rĩa utawa. Kana ũrarenga. Ĩ, wambate icicio. Na Ruiru rwĩ ndemwa ithano ta thĩna. Ruiru. Ĩ, nĩ ruonetwo na rũkerwo atĩrĩrĩ. Niĩ nyinagĩra mũirũrĩ wa maitũ. Nĩ Jimmy Wayũrũ. Ĩna Ngai nĩ ra atĩ moneire thĩna Ruiru. Rĩu waigua kwĩna andũ maroka nginya kũrũmana iromo o Ruiru rũrũ rĩ. Nĩ ruonetwo ro tene. Ona andũ a tene kũrĩ nyĩmbo ciinagwo nĩ Akamaru makaiga Ruiru. Ona Mũsaimo nĩ ainĩte Marĩaga. rwĩmbo-inĩ rwake rwĩtagwo rwa Cai wa 14 rĩ. Watũra Ruiru wĩkaga atĩa? Koguo rwarĩ o ruonere hanene Ruiru. To vampire tiga kuona maũru. Ti kũndũ kũhoreru. Ĩhĩ. Utiga kuonwo maũru. Tiga na vampire. Ndũkĩnjĩre mawega maku. Ĩ thoko. Huh? Katatu city ĩkũ? Amba ũtige. Tuone maũru mbere. Bosi kuona maũru ma Ruiru. Kinya mawega. No menye harĩ mũthuri watigire ngumo kũu Ruiru wetagwo Waira wa Kamau. Ngumo ya Ruiru rũrĩkũ? Ngumo marĩa mbere. Na nĩ warĩ mũmbunge anga wa mbere wa Gĩthũngũri. Nĩ Gĩthũngũri yumĩte o rũgongo rwa gwitũ nginya Ruiru. Exactly. Rĩu rĩ tiga kuona maũru ma kũrũmwo iromo. Na kũrĩ ona biacara ingĩ nyingĩ. No ũhoro ũcio No wa nginya hiki. ũgere Ruiru ũgĩthiĩ Thĩka. Ũhoro wa hiki nĩ ũhoro wa ma. Atĩ marĩaga njĩrĩ. Mwaki ũngĩgakio. Ndokũikĩrie mũhwa mwena ũcio nawe warĩrie mũthikĩrĩri tondũ ona ũrĩa thimũ kanjĩra wĩ ũnjei rĩ no ngũikĩrie rũhĩa mwena ũcio Dennis na MC Julius matũrĩ atĩrĩrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Jomo. Yes. Ruiru rĩ he kaũndũ kangĩ kega. Ĩ Judy aroiga ĩ ahiki a Ruiru rĩ Mekaga atĩa? Chris aroiga atĩrĩrĩ atĩ ndekwanĩrĩra. Nĩanĩrĩre, nyamũ nĩ cianĩrĩrwo. Andũ nĩ mauge Ruiru. Ũhoro wa Ruiru? Ana Ruiru niĩ ndi wa banana, gwitũ nĩ banana. Ahiki a banana Tũnengerei mũndũ. Tũnengerei njomo. Rĩu tiga gũtinda ũkĩona ũru wa Ruiru. Kwĩ maũndũ maingĩ mega no rĩu ndĩraiguire nĩ a ndeto icio nĩ thirathiru. Ti nĩ thirathiru nĩ thiru. O nĩ thiru biũ. Ndarĩ kuo rĩu. Rĩu nĩ arũndirwo. Nĩkĩo aterĩkĩte? Kũrũmana. Ti kũrũmana gũcera Ruiru. Nĩkĩo aterĩkĩte harĩa backyard ha Wambui. Wakaba. Your sister nĩ andwarĩte handũ hau. Na Aya. Kuna ũndũ arĩa oro rĩngĩ mũirũ. Aya. Mũirũ rĩ we nĩ wa Atĩ watwarĩtwo nũ? Your sister. Waindi nĩ amenyire. Ainde nĩ mũkũrũ. Nĩ mũthuri wake. Oh we. Twarĩ o ndereti-inĩ. Waindi nĩ wamenyire Jomo nĩ arĩ backyard. Wakĩrĩho nawe tũtige gũkaria. Wandeheire your sister tũrĩe ranji. Angĩmũhost gũkũ. Kĩtwara ndeto njega mũno na nĩ mwarimũ. Wagĩrĩire mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Bitu. John Bitu amekusalimia tena sana. Bitu. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kabũĩ. Nĩakũgeithia mũno makĩria. Ndamũgeithia. Na ndagĩtarĩ Kanyarĩ. Ũndũ ũmwe na Bedu na JJ. Oya. Acio rĩ nĩ akũrĩa ngũngũyũ. Ngũngũyũ. Ndĩ gũtwara hau ngũngũyũ. Kũu nĩ kũ? No handũ tũthiaga kũhurũkanga tũkĩ. Ngũngũyũ? Ngũngũyũ yes. Foi. Wĩ ngũngũyũ Ruiru rũĩ? Oh, oh. Foi wa Foi. ĩ wa ngũngũyũ. Tũthiaga Monday. No tũhurũkange hau ũguo. Tũrĩaga kanyamũ. Ĩ nĩ wagĩire indo. We. Jomo. We. Ũthiaga Mambatha. Thĩ Nginya ndwakĩmakia mũndũ ũgwĩtwo atĩ MC Julius ũngeithie. George the Family etagwo mũrĩmi. Na ndarĩ na ũthoni wake kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Na aranjĩra ingĩgoka njage gũkũgeithia nĩ ngahĩtia. Ciamũkĩre. Akũtũmire ngeithio oro ũguo. Moko matheri. Ona nyama nĩ endaga kachumbari mũirũ rĩ. Nyama nĩ endaga kachumbari. Arĩa othe me TikTok tũgũthiĩ tũkĩmageithagia o kahora o tũkĩhĩtũkaga. Kabisa. Tũkĩmeraga rĩu nĩ kũihũria tũraihũria. Na Rĩu andũ marutaga wĩra rĩu mathaa maya nĩ magũikĩria amwe mainũke. One hu. Aya, John Julian Muraya tata wa Dera Ala. mwena wa Isili. Ago nĩ atũgeithia mũno makĩria. Huyo ni wa kwetu. Ah, Julian Julian Magore mametagwo Dera. Dera. Dera nĩ iria irĩkũ? Na itu dress cia mũthenya. Kai kwĩna iti mũthenya. Na itu dress. Julian acokerie mĩtambo-inĩ. Njiguaga ndĩkĩragwo na kĩrĩ. Na? Ndiũĩ. Ũngĩenda kuona Dera wega rĩ. Bena wa Kariũki geithĩka na Epasco. Ũngĩenda kuona Dera wega rĩ. Icio ciendagio. Nĩ kwaria tũthiĩte. Wanja asali. Ah, sawa. Wĩrorere Dera. Sawa. Asali ya Kiambu kafika Mombasani jameni. City baby maro amakune makinyire None dagire mahinda maoke mathama Makinyire ndĩndasi mwana wa Kĩrĩnyaga Na nĩũkĩũĩ wega niĩ wanja ndĩ mũini No mũndũ ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda Ũtukũ nginya gũkĩe Mwĩihũrĩrie no ũrĩa Kahora kahora mwendwa Mĩrũgũ ĩna itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Nĩndũ makĩrĩnyaga o torĩa gũgĩbatiĩ Kaba kũgera Kĩambu ngakĩone twana twakwa Ndĩmagũrĩre shopping ya kĩndũ thikũ 8 Na ndĩmere njũkĩte Mombatha kũrĩa rwĩmbo No mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩrũ ĩna itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Jose wa Auto Empire mũrata wakwa mũno Ekũrĩa Kiambu Road na nĩ mwendia wa ngari Niĩ nĩngwaria nake akomborithie Volvo Nĩ ngari ya masafa nisubiri mpenzi No mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩrũ ĩna itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Sweet baby my lover uniombe Mola Thabarĩ ĩkorwo njega ona ĩna umithio Bata wakwa mũnene niĩ no kuone na maitho Tupalilie shamba usiku mpaka ngware Mwendwa ndũkamake rũciũ nĩngoka tene tũrĩmĩre mũgũnda ũtukũ nginya gũkĩe mũiyũrĩrie no ũrĩa kahora kahora mwendwa mĩrũ ĩna itimũ Ngai nĩũkũnyumania. Walisema hatuwezi toka Mugithi twende tarabu. Wanja sali huyo, wanja sali, wanja sali huyo, wanja sali. Mtoto wa Kiambu huyo, mtoto wa Kiambu, mtoto wa Kiambu huyo, mtoto wa Kiambu. Studio 56. Asante wega wajasali wakiona aru hau niho ndeto ikinyite tigite ndagĩka 8 tukorwo tũgĩthiĩ gĩthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira na niĩ njĩtagwo Mũirũrĩ Komothai Finest MC mwenyewe o kule kwetu Githunguri kabisa. Asante wega we amen. Ndigakuona handũ wĩ MC mathiko-inĩ no kĩhe mĩici mĩkana mĩici wa ire Wageithio nĩ ngahũ wa UK ĩrageithĩka mũno atĩ ĩra Jomo Merry Christmas. Ah. Ĩĩ nĩ ndaheire mĩici mũkana tondũ oigire atĩ Jomo harĩ mĩici ĩho ĩ harĩ mĩici ĩho ĩthiaga mathiko na ndiũĩ nĩ maũ ndiũĩ nĩ maũ ĩ no itanya rĩake rĩ rĩrĩa kũiya ibĩti cia atumia There you are. ĩ na thimũ rĩrĩa rĩothe kamĩtĩ yaikara thĩ Yes. committee Yambie gũbanga igongona mangĩkauga Njomo wa Nyathira nĩwe MC, yes, reke mbeca iria makũrĩha rĩ, mone ũritũ wacio itikũrĩre. Exactly. Eh? Nĩ ũru mũno atĩ nĩwauma MC na nĩ kũrire ngari ĩmwe, irio itiraigana, hehe megũire. Ĩĩ, he mwana ũrire. He mwana ũrire. He mũtumia wene waga. Kĩhiki nĩ ũhingithirio. Yes. We, etha ũrĩa ũngĩhota onakorwo nĩ mũhingithio rĩ, guo ndũkahingithio. Ũkorwo waheana mĩkana yaku. Ĩĩ. Yes. Gũtigatuĩke atĩ maũndũ marĩa mothe moru rĩ mekĩka ũrĩa Njomo. Tiga nĩ Njomo. Ii. Akorwo nĩ ng'ania rĩu nĩ ndona kũrĩa wanjĩrĩte ũngĩthiĩ kũrĩ andũ mũingĩ-inĩ nĩ gwĩtagwo gũthoma rĩrĩ audience. Yeah. Crowd ũkamenya andũ aya rĩ, ona mũtungatĩri ona mũndũ ũrĩa wothe ũrahunjia nĩ abatiĩ ikara thĩ rĩ kanitha andũ arĩa neo ahunjĩrie rĩ ambia marore, ona ũcenjie kĩhunjio, by the way. Yeah, to nginya atĩ ũhunjie kĩrĩa ũgũbangĩte. There you are. Kũringana na mood ya andũ. Yes. Na mũthenya nĩ ũrĩkũ, you know. Yes. Na kũrĩa ũrĩ na Bas. venue. Rĩu rĩ nĩ ũthiaga kũngĩ ũgakora batha akũgathĩire ndarenda warie. Kana nĩ rĩu magongona maganagwo nĩ pastor Yes. na MC. Exactly. Nĩ kũrĩ amwe magwĩtĩkĩragia warie, no nĩ kũrĩ kanitha ingĩ ai maugaga ithuĩ tuoyaga ikero, tũtiendaga, tũrĩgũcokeria ũkĩhandithia mahũa ũkageria kũmera ndĩ mũrĩhe, nĩ tũĩ nĩ tũĩ mũrĩhe. Tũĩ tu tũkĩhanda mahũa hau nĩho twĩhocokeria. Mũndũ ũyũ ararĩ mũthiriti witũ na tũmũĩ makĩria gũkĩra. Yes, ũgathoma mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ, gũkũ igongona rĩrĩ rĩna andũ athomu gũgũkĩra na angĩ ona matarĩ athomu, rĩna itonga, nĩ kũrĩ matarĩ ona kanyamũ, Yes. rĩna mũndũ ũrarĩ wĩra nĩ arabutirwo, na mũndũ mũtumia wake ũrorire hwaĩ, rĩna mũndũ ũkire gwetha wĩra, he mũndũ mũtahe kũndũ kũu. Na no kũrĩ andũ angĩ tũrĩ a nĩme, koguo nĩ athikagĩrĩria imenyithia cia Inoro Oye, TV akamenya. na radio atĩ mwĩrĩ ũkarutwo kũna. Kagomea mocarĩ nĩ nditũ. Ĩĩ, na nĩ kũrathomwo anga wa US, arata. anga wa UK, anga wa California. Ararutaga wĩra na American Embassy, ũkamenya kwĩna indo. Akamenya atĩrĩrĩ, mathiko mau niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mwĩki naĩ nĩ ngathiĩ. Koguo rĩ nĩ gũkaga andũ matarĩ ega, na tondũ ũngĩkĩmamenya rĩ, rĩu rĩ nĩ nginya gũikia bombshell. Ũkamũhe mĩkana. Ĩĩ. Na tũkiuma mocarĩ nĩ nyonirie andũ ana ona bamĩrĩ ũndũ mĩũĩ na ndamenya andũ aya na ndamarora nginya mũrĩrĩre wao ndũhana mũcakaĩre wa andũ a bamĩrĩ ĩrĩkũ. Mũrĩrĩre ũcio wao nĩ scripted. Nakũmũta ntinĩ rĩ, no maikarire mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa ũcio ũngĩ, mwena ũyũ. Ũcio ũngĩ nĩ mũtumia enja agĩthiũrũrũka nĩgetha kĩrĩa kĩaneanwo akaneo agatwara ngari. Nĩho wakorereire hau nĩho ndameraga rĩu. Yes. Igongona-inĩ rĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩrĩra tũnũti ndũrĩ handũ. Ndũrĩ part of this family. Na tondũ enda kwĩririthia nĩgetha ũtwarwo nyũmba. Atĩ wĩringĩkĩrie ũtwarwo nyũmba. Atĩ ũkone TV na skrini na ibeti. Ai, tuona ndũrĩ na maũthĩ ma bamĩrĩ ĩno. Ai, Ona warĩ- ũragũikĩria thuraku. Ona warĩra tũragũtwara marigũ-inĩ. Wokĩra ũkoretwo ũkĩrĩa ũtũragie, is it karau or mbere ũtũkwĩrĩre mbere. I know. No nginya ũcore rĩu, waga gũcora ũguo rĩu nacio indo tikuma. Tingiuma. Ah, that was a good one. That was a good one. Yes. Aya, tũgĩthiĩte oro wega, tũthiĩte ndagĩka 3. Torie Njomo atĩrĩrĩ, we nĩoĩ nyĩmbo ingĩhe Njomo wĩra noke aine nyĩmbo cia gatholeki? Haya, haya, mimi ni mwana Katoliki. Eh? Mũthuri wa CMA, mũthuri secretary, atĩ to mũthuri secretary wa CMA kũrĩa St Anna and Joachim Catholic Church, Karunga Dubai. Ala. Wewe. Ala, matiga gũkwĩra ũguo. Eh? Siniona hivi hivi. Ũgũra by the way, Njomo, kũngĩkorwo gũkĩinwo mũgithi thitima ciũre kana generator ĩrekie rĩ, na andũ maima raini-inĩ rĩ, ũngĩka atĩa? What can you do? Kũmera maikare thĩ. Macini gĩthondeketwo na moko ma andũ. Kĩhoria redio. Ĩĩ, nyamũ ithondeketwo No, how? nyamũ ithondeketwo na moko ma No andũ. ũkĩrĩhĩtwo ũkĩ entertain andũ. Nĩ no ti nyine. No githĩ tiwe ũhetwo wĩra ũcio wa kĩrĩa Wake wa wa kũina. sound? Nĩ sound rĩ. Ehe. Nĩ kũmera ma understand. Nyamũ ithondeketwo. Understand kĩrĩa maima mũgithi nĩ ndĩ mũgithi ũcikĩte nĩ ndĩ mekũinaga ciaka ciaka. Ciaka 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 kamera, ah, nyamũ nĩ ciarehe thĩna tũikare thĩ. Ciarũme cioneka nĩ tũgũkĩra tondũ ici nĩ ciaka. Kamau agoka thia aroiga atĩrĩrĩ, kĩangĩambia kũinithia ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Oh, mũgambo waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndĩ tena one, niĩ ndĩ base one, na base one no nginya yambate nawe ikũrũke. Ũrĩ we bass na ninde. We we wikũrũka. Ngoro yakwa ĩiyũire nawe ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. We wĩ wathi. Inene. Tũthiĩ. Tũthiĩ rĩu. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Ũraina ta niĩ nĩkĩ? Waina ũkĩikũrũkagia. Rukine waku na hakimu ũrĩa wagathirwa nĩ ekĩra mũkonde. Sawa. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩ ũkinyagĩ nĩ irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho marĩa ũrutĩte nĩ kũraya Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thengio marĩa ũnjĩkĩte nĩ maingĩ mũno Ngai nĩ thakenda thaa cia mohoro nake ng'ang'a wa Njoroge eharĩirie gũtũtemera mohoro atĩ tũcabithiei mũno na mĩgambo ĩtarauma. Tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na babake Winnie Woza. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Komothai finest MC Mwirure. Good one. Hey, wewe goja kidogo, wewe unalilia wapi wewe? Naguo nginya rwĩmbo rwa Watũreki nĩ rwaingĩra. No nginya tũngĩũra naruo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Santa wega. Thaa rĩrĩ ĩngĩ tiguo? Chao Jomo. Thank you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ Ĩno nĩ cece- Kweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inoro, ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Ici ti mbuthi nĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro, ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa ikĩrĩ itũra rĩa Kamwago Kenena kũrĩa Njoro kana Moro na Ikuru matigĩtwo na kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtiganĩirio reri-inĩ. Aikari moigĩte mwĩrĩ ũcio wonirwo nĩ ciana igĩthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma rũcinĩ, makiuga marekwa mũndũrũme ũcio nĩ kũrehwo arehirwo reri-inĩ ĩyo thutha wa kũragĩrwo handũ hangĩ, na rĩu marenda maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu gwĩka mĩtũkĩ na kuoya mwĩrĩ ũcio na oho ningĩ matabanie ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Niĩ njĩtagwo Samuel Kamau na nĩ njiguire mbu rũcinĩ, ndaigua ciana cikiuga mbu, arabu rĩrĩa tũcokire gũteng'era gũka tũkorire nĩ mũndũ ũkuĩrĩire haha reri-inĩ, ũthĩirwo haha reri-inĩ, no twarora mũndũ ũcio ũguo tũtinarĩkia kũmũmenya nĩ ũrĩkũ. Rĩu twetereire tũrahoya thigari ciũke nĩgetha cituoere mũndũ ũyũ ũguo nĩgetha tũmenye mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ tũrageria kũmũrora nĩ ehumbĩkanĩtie na kĩgoti na tũtiramũmenya, no nĩ mũgũthe ũru tondũ nginya guoko gwĩ kando na kũgũrũ kũmwe ndarĩ nginya kũgũrũ kũmwe. Haha marĩtwa njĩtagwo Reco wa Ngeci Njoroge na gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kamwago hakuhĩ cukuru ya Kĩnana, na rĩu nĩ tũroria thirikari yũke yorogote mũndũ ũyũ na nĩgetha mbica ĩno yehere, tondũ na tũkĩririo nĩ ciana cia cukuru cigĩthiĩ cukuru cikiugaga mbu, cikiugaga he mũndũ mũrage, gũthiĩ twakora nĩ mũndũ ũkinyĩirwo reri-inĩ. Rĩu koguo tũroria thirikari yũke ĩtwehererie mũndũ ũyũ nĩgetha mbica ĩyo ona tũtige kũmĩona, koguo ona na ndaramenyeka nĩ wa tũtiramenyeka kana nĩ mũgithi mũtinangirie kana ararehirwo hau. Maũndũ mau nĩ makĩtie andũ mũno na twĩ haha mwĩrĩ ndũrĩ ũroywo, hatirĩ ona thakame ati tũtirona. Tũthiĩ Kiambu kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩamba nĩ ũtetete ikinya rĩa maabitha a borithi rĩa kũhũnga mahũri ũmwe wao agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũmenereria mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Njũgũna Kawanjikũ. Aikari acio maumagarĩtie ũmwe wao kwandĩkithia ndũmĩrĩri akĩrĩkana nĩwe wathugundire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte ya gũtetia wĩigĩrĩrĩki na mĩgendere ya mũmbunge ũcio. Mũingĩ ũcio warũrũnganire ũgĩcukĩra Kawanjikũ kuonekana na mĩhũni ĩrĩa yagagagia mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau, na rĩu aikari acio marenda honge cia thirikari itige kwagagia mũingĩ ũrĩa ũraruta mahĩtia thirikari ĩno hamwe na athiriti ayo. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa aikia a kura kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa marũrũnganĩte nginya nja wa wabici cia ũthuthuria gũkũ gũthikĩrĩria mateta ma kĩrĩa gĩtũmĩte ũmwe wao gwathwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ a Kĩambaa? Rĩu tũkĩrĩ haha gũkiuga atĩ ũrĩa ũkahutia kamwe gaitũ haha watũhutia ithuothe, ithuothe Kĩambaa nĩ nene gũtũkĩra. Atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩramathreteni ona timu yao maheni matheri gĩtĩo kĩa andũ a Kĩambaa no nginya gĩkinyanĩre. Aikari aya maratetia mũmbunge wa Kĩambaa nĩ kũhũthĩra honge cia thirikari kũguoyohia arĩa maumĩrĩte kũnegena kana kũmũruta mahĩtia, makĩria arĩa maratetio nĩ wathani wake ta mũmbunge. Gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra the criminal justice system kũpress atongoria arĩa marenda itĩ. Wahutia mũndũ ũmwe gatagatĩ ga atongoria aya ũkamenya nĩ wahutia o. Nĩ twaiguithania guo jeshi, nĩ tũkwenderio guoya. Acoke oe borithi oke a intimidate us as the people who are vying in united opposition. Ithuĩ mũtiko to intimidate. Marauga kuma rĩrĩa mũmbunge ũyũ amũrĩkirwo na gũkuruhanio na ngahĩha iria ciaumĩrire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Orokarao, kũrĩ ateti makoretwo makĩguoyohio makĩria arĩa maroneka ta marenda kũhũranĩra iturwa cia wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno nĩ description ya kuonia atĩ andũ acio nĩ maigua guoya mũno nginya mambia gũtũhaithia magĩtũtwaraga borithi. Atĩ niĩ Kĩmani wa Gatũ atĩ nĩ bangĩte inyuĩ, atĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ nguni ciakwa. Aya mehĩtĩte kũnyitanĩra na kũnyitanĩrĩra nĩguo kũnyorokia mwathanĩre na mũrutĩre wĩra wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, makĩendekithia o rĩrĩ DCI morĩtie ciũria ateti aya ona mũmbunge wao etwo gũcokia ciũria cia kĩrĩa akoretwo agĩkũĩrwo. Mbara ici cia mbara na kĩ no igathira nĩguo ĩĩ Kawanjikwa ngakĩ ĩĩ Kawanjikwa inũke ĩĩ inyuĩ nĩ inyuĩ na rekei ndĩmwĩre mamwanjĩra nyinũke niĩ no kũinũka ngainũka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomanewo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jomo. Yes. Yes, yes, yes. Kũhana atĩa mwĩ hau na na mũirũrĩ? Ĩĩ mũirũrĩ wa wa atĩ mũirũrĩ waku wa Komothai. Atĩ ũkugĩte mũirũrĩ waku Catholic. Eh. Nĩ nĩekĩra matũ ndũĩ ndaranjigua. By the way ndĩrakũiguĩra kũraya meko matũ marĩa ũkũhete Jomo. Nĩũteire. Oh, ĩ maya Ĩkĩra matũ, ĩkĩra matũ. Kaya ateire indo cia wĩra. Ĩĩ augire atĩ ndekwenda matirĩ kinyanĩirie ikĩro. Eh. Atĩ mohikire tũtiheagwo ici. Matirĩ marakinyanĩria ikĩro. Ĩhĩ Jomo Jomo mĩario ndikwarĩtie. Oh. Na nĩkĩo Jomo mũirũrĩ kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Komothai watiga andũ mahikĩire atĩa? Me thayũ. Me thayũ. No thũmbĩ na rũhuho. Ah, very good. Komothai ũnjĩraga ngũingĩrĩra harĩa Ndumberi. Ehe. Harũrũke ũguo. Ũthiĩte Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo umĩte nakũ? Nyumĩte na Kiambu taũni. Umĩte na Kiambu taũni rĩ, no ũthiĩ maita merĩ. Gera Kĩrigiti. Gera Kĩrigiti nĩyo nguhĩ. Ya Kĩrigiti nĩ nguhaguhĩ. Tũrĩkĩrie kũndũ gwĩtagwo Boy Kamĩtĩ. Okay. Ũthiĩ thukuru ĩtagwo St Anne Riũki. St Anne Riũki. Ehe. Ũkore thukuru ĩngĩ ĩtagwo Gathirimu Girls. Okay. Ũkore ĩngĩ ĩtagwo Kaboi. Ũthiĩ umĩrĩre kwa Maiko. Kwa Maiko. Kwa mũtumia watangathaga gũkũ wĩtagwo PM Squared. Ĩĩ nĩ ngũmũmenya mũno. Wakinya kwa Maiko rĩ, ũhane nĩ wauna na guoko kwa ũmotho kana guothiko? Kwa kwa gũkũ kuorĩo. Kuorĩo. Ũthiĩ Hamboga. Ĩĩ ũkinye handũ hetagwo Hamboga. Hamboga. Rĩu ũtige na barabara ya gũthiĩ na Gĩthũngũri. Okay. Unĩre hau. Ehe. Ĩyo nĩyo ĩgũkũringia rĩu ĩgũtware kũndũ gwĩtagwo Marigĩ. Ehe. Ĩcoke ĩkũrehe Komothai. Okay. Rĩu wathiĩ na kũu mbere ũgũthiĩ Kĩbicoi, ĩthiĩ gũtwarĩte nginya Gatũndũ. Kĩbicoi. Yes, yes. Komothai nĩ kũrĩmagwo mũno kahũa. Mũno na ng'ombe. Biũ. Na ng'ombe cia iria. Yes, yes, yes. Girado. Na he hĩndĩ kwĩrĩgĩte kũiywo kahũa na hau. Atĩ nĩkĩ Jomo ũrauga? Girado. Wĩtambo horere. Jomo nĩ ndĩraririo. Mokire. We kwanyu nĩ Ndumberi. Mokire nyambe ndĩkanie na mũirũrĩ. Kĩagĩria thu. Na nĩngwĩraga kwĩna ageni ũga. Yes, yes, yes. Ũgakĩigĩrĩrĩka. Ehe, nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo kahũa na hau. Ĩ gĩthĩi kĩ hakuhĩ na gwitũ ĩgĩtagwo atĩa rĩa kahara Ĩ, rĩa Somewhere kahara there. kĩndũ ta kĩu nĩ ndĩraririkana. Yes. Eh, we nĩ ũrĩmaga kahũa? Okay. Nĩ ndagatuire mũno Okay. rĩrĩa ndagatuaga Ehe. Na kũrĩa twarereirwo ithuĩ aciari rĩrĩa twakorete matiakarĩ. Okay. Koguo ithuĩ nĩ ũrĩmi wa mahiũ. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Oneho. Ehe. Na rĩrĩa kahũa karĩ mbeca, tondũ kũrĩ hĩndĩ kahũa karĩ mbeca mũno rĩ, Ehe. Nĩ twathiaga gũtua kũrĩa karĩ. Kũrĩa karĩ. Nĩgetha mũkaheo tũkarĩhwo. Wĩra wa cibarũa cia gũtua. There you are. Alright. Yes. Eh, kiro kana rita ya iria ĩrakinya atĩa? Ũyũ ti mũrĩmi. We nĩ mũigũrĩ we. We ngwĩrire ũkire we. Nĩngĩanjũria tondũ. Nĩngũka haku. Eh, Rĩrĩa kiro, ngeire I mean, kĩndũ rita 40. ndũmenyete ĩraima atĩa gwa kahinda gaka? Ah, o ĩma kendige kũu hena ndeto itarĩ na mũkonde. Okay. No nĩ ngũria mũthee wakwa wĩtagwo Simon Kĩnuthia Kariũki, nĩ mũrĩmi wa Mr. iria. Simon Kĩnuthia. Kariũki. Ageithĩke mũno mzee Kĩnuthia. Yes. Arĩ kũrĩa Komothai. Kũrĩa kwa Mbarĩ ya Ndagũthikĩrĩria wega nĩ ndaigua atĩrĩrĩ, ona ũkama Komothai ndwĩrĩgĩte. Ũyũ nĩ rũirũ. Tũrĩte rũirũ kuma Rathamu. Ndagũthikĩrĩria wega rĩ, tondũ niĩ nĩ thikagĩrĩria mũndũ ũhoreire rĩ, nĩ ndaigua Komothai ndwĩrĩga mũthuri. Komothai nĩ thiaga Ehe. kũng'etia aciari. Kũng'etia Ona aciari. mangĩkwĩra tũre nao Jumamothi. Alright. Nĩ ndagerire kuo ngĩgeithia mũthee na mathĩ. Ehe, ehe. Kĩrĩa itekire rĩ, Ehe. Nĩ kumĩra tondũ nani kambĩ. matinanjũria ũrĩa ndĩhirwo kũrĩa nyuma igongona Ĩĩ. ngona nani ndigĩotire ngĩmoria ndeto ciao. Very good. Nona ndaumĩte kũndũ, ndaimĩte ũthoni warĩ kũndũ gwĩtagwo Naiku Nyahururu, handũ hetagwo atĩrĩrĩ. Ehe. Hetagwo Ũrĩa atĩa, Mona, hetagwo. nĩ ndakwĩria na harĩa Nyahururu nĩ ndĩmĩũĩ yothe, gwetwo hau nĩ ngũkwĩra nĩ ha. Wĩ taũni wathire. Marumanet. Eh? Marumanet. Eh, Marumanet rĩ, Yes, ehe. rĩu nĩ barabara ya gũthiĩ na Rumuruti. Yes. Eh, kũhĩtũka taũni ĩtagwo ya Kĩamaina, Ĩĩ, gĩcagi gĩa ĩĩ, Kĩamaina. One. Ũharũrũke ũguo. Marumanet ĩ harĩa kĩanda na kwĩna ithaka mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Na ngĩona Na kĩbaũ kũndũ kĩandĩkĩtwo kũrĩmagwo. atĩrĩrĩ, ndindĩka. Ĩĩ. Na kũu guothe kũndũ gwĩtagwo kwa Wanjikũ na kũu matũra macio mothe ma Marumanet nĩ ngũmamenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ nyonaga ũkĩruta mawĩra ma MC. Yes sir. Eh, nĩ mararĩha wega mawĩra macio? Jomo nĩakũrĩthia. Marĩha wega tondũ he kawĩra ahete na mbeca iria andĩhĩte. Wamba ũhorere we. Mwĩrũ rĩ, mawĩra macio nĩ nyonaga ũkĩmaruta mũno na ngona nĩ ũcanjamũraga andũ mũno magongona-inĩ. Thank you sir. Nĩ nguonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya TikTok. Thank you very much. Ũgĩtongoria magongona matiganĩte. Thank you baba. Eh, wa mũico, eh, ndaigua ũkoragwo mũno Rũirũ. Eh, na Rũirũ harĩ hĩndĩ ĩrarĩ nyũmba-inĩ cia mohoro kiumia kĩu kĩrathirire. He mũndũ ũrarĩaga andũ na kũu. Rĩu ndikĩĩ kana nĩ kũhoreru. Ũroria ũcokie na ikaraga Rũirũ. Nĩ ta kũhorerete. Okay. Ĩ tondũ ndeto icio tũticiguĩte itakĩũka gũkĩhorera kũhorerete kana nĩyo na mbura nĩambaga gũcenia. Ĩĩ. Rĩu no ndĩrecirĩria no nĩ ta kũhorerete tondũ ndiguĩte ũhoro ũcio. Okay. Na noguo ingĩenda. Ah, good. Rĩu niĩ mũirũ rĩ ngũkwendithĩria ũhotani. Thank you mũno mũno. Eh, na mũno makĩria wĩra-inĩ waku wa kũ MC magongona. Thank you very much. Kĩndũ ngwenda ũtige no icera rĩa mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake hau. Ũyũ? Ĩĩ. Icera rĩa mũthuri ũcio mũriganĩtie hau nĩ wa kũrĩa kwanyu Gĩthũngũri. No nĩ ngwenda wenda kũgacĩra gũtuĩka mũndũ kũheka gĩtĩo. Nĩguo. Icera rĩa mũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũtige. Ndĩrĩtheme. Atĩrĩrĩ Wĩtheme mũno. Ng'ang'a, waũria mũirũ rĩ, he kaũndũ ngũmwĩtĩte kũrĩa thingira nĩagoka. Wamũria rita ya kĩrĩa iria ndaramenya. Ĩĩ ndaramenya rita iria. Nona niĩ rita ya mũratina ĩmwe rĩ. Wewe wewe. Ĩroka na Wewe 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 wewe. Niĩ nĩ njũĩ. Ĩĩ thĩria kwĩra mũirũ rĩ mũndũ ũyũ ti mwega. Nĩ igua nyamũ iria ũrendia gũkũ rĩu na nĩ mũthenya. Eh? Atĩrĩrĩ. Ĩroka na rĩrĩ. Thank you, thank you tondũ nĩ wandara mataro mega na Ĩĩ, macio nĩ nĩwonete ũguo. mataro na Njĩra ĩyo ndakũhe ambia free kũgera of rĩ, charge. very true, njĩra ĩyo ambia kũgera rĩ, Ĩĩ. ona ingĩgathiĩ nake handũ ndĩmũtware rĩ, Yes. mũndũ ũcio nĩ makamwĩkũĩra. Ndũnamwĩra ndĩ mũgongoni. Mũno mũno mũno. Ndĩ mũgongoni? Ndiria kwĩra. Eh, nĩ niĩ ndĩraria. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jomo rĩ, nĩ ndamwĩtĩte igongona-inĩ rĩakwa hĩndĩ ĩmwe. Ehe. Ĩĩ handũ ndathiĩte igongona rĩakwa personal. Ehe. Na nĩ anjĩkire gĩconoko kĩnene mũno. Gĩconoko kĩarire gũthingitha igongona. Eh, thaa ici ĩkĩra outro. Na ũndũ ũcio nĩ ngwenda icera rĩa mũndũ ũyũ ũtige. Rĩu Warĩ mathaa ma ngorono. No, hatirĩ na problem. Ndĩ o haha, ndirĩ handũ ndĩrathiĩ. Mathaa ma advert. Gati thĩna, ngorono no ĩgũthaka. Hatirĩ kĩndũ Thaka thaa gĩtangĩkĩka. 10 nĩ ngũthiĩ gũcokia ciũria. Ngũhoria kanyamũ gaka. Hatirĩ thĩna. Thank you nĩ kũndara. Thank you mũno Thank you mwĩrori. so very much. Hau ũndũ ũyũ- agũteithirie thaha kana agĩgũteithia mbaũ rĩ, nĩ ngũmwarĩria Yes. na nĩ tũgũgũcaria. Ndikwenda, ndikwenda. Ah, ona ndarabatara ũguo arauga ndekwenda. I'm beyond repair. Ũũ ona ti kwarĩrio arenda kwarĩrio. Hena mũbango tũrathugunda ta ceceni tũrenda ũhwo. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njĩtagwo Mũgwa Gĩkombe kuma Kĩrĩ. Maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkũ kĩa Mũtũgũ nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi na ũtarana nĩ thikagĩrĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri ũyũ wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna arĩa tũkoretwo namo, ũndũ wa mbere nĩ bara. President no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kwĩ bĩndĩ maumaga 150, rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ ta niĩ atĩ ingĩtua kũgĩra stock vandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marimari. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngitĩ irarĩa, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria Jomo wa Nyathira. Arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra, rĩu gĩrai maratathi manyu, ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia, ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia, ĩno nyamũ nĩ ya ndoria matũhũhũ ndĩratũhũkire ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi. Njĩtagwo Biũ wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathira. Rĩu cheza cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 ĩrĩa ĩna kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Nao mapilot a cheza cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku na ũhotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Mũregakĩrwo ndarega yakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩretha ũnyitanĩri na thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya kĩganda kĩa gũthambia maguta kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 2.2 kĩa Eastern Africa Oil Refinery. Tabarĩra ĩno ĩratanya gũteithia gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo na maguta ma kũigana, kũnyihia gĩkĩro kĩa maguta kuma na nja na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩrethana na aigithia na anyitanĩri matiganĩte kũnyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Kindiki augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kũrĩa tabarĩra ĩyo ĩgũkorwo, kũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Lamu. Augĩte marahĩtana na mĩtaratara ya watho na ũrũgamĩrĩri mbere ya mũtaratara ũcio ũkinyanĩirio. Kenya is very keen and is engaging the regional partners to see whether we can have consensus on that facility being hosted for this region. And all ministries, departments and agencies are seized of their responsibilities. Even this feasibility process goes on. We just require all stakeholders to be patient, and as soon as we have clarified on the next steps, we will be able to communicate. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi gĩa KCB Foundation hamwe na bengi ya KCB ũnyitanĩri na Heifer International nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũteithia arĩmi a ng'ombe cia iria. Mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Farmer Visibility Initiative ũkwambĩrĩria kũgerio kuma mweri wa ĩnana nginya mweri wa kana mwaka ũkĩte. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kũguna arĩmi anini a ng'ombe cia iria 30,000 kuma kaũntĩ cia Nandi, Uasin Gishu na Baringo harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia kĩgĩna, kũmethera thoko na gũteithia thothaitĩ 60 cia kambuni cia iria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB Foundation nĩwe Mendy George augĩte mũbango ũyũ ũkũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũteithia arĩmi kuongerera magetha mao na mbeca iria marona. That this combination of services is really what is going to allow farmers to become visible and what is going to allow farmers to be properly banked in ways that grow incomes, in ways that grows county economies, in ways that grows the national economy. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũkũ bũrũri-inĩ wa kambuni ya Heifer International nĩwe Wairimũ Mũnyinyi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũteithia arĩmi gũkinyĩra thoko na kĩna kĩa kũmateithia kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Given the number of years we have worked with farmers as Heifer International and what we see the farmers doing each and every day, they transact every day, etc. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Njĩtagwo John Njagi kana kanda ya Kanunga. Nĩ niĩ ngũinĩre rwĩmbo ta mũtumia wakwa ĩ mũtumia nyendete, niĩ ndathire kũrĩa Mang'u ĩ mwena wa Naikuru, ngĩtũkana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia, korwo nĩ ndakũĩte ne ucĩ mũrina ng'ombe ingĩoete ngacirehe o kwanyu, gĩkeno kĩa wendo witũ nĩ kĩroneka na maitho. Icio na ingĩ nyingĩ. Kanda nĩ ĩno ya Kanunga, wega ũyũ wothe naguo ũiguaga kũhĩtũkĩra Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 23, ona niĩ ngerahĩra ndĩ John Njagi ngĩkũngũĩra hamwe nao. Ngai arathime Inoro, atũũrie Inoro na rĩthiĩ na mbere na kũiguĩka. God bless Inoro, God bless wasanii. Ceceni hakuhĩ nawe. Andũ a Ngai, Katuosis Trucking haha ũguo ũrĩa umbĩte kũrĩa Amerika ndwarithagia marori marĩa manene ma turera, na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra. Njĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ, na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathĩra, na nĩ arauga ngĩhũni na gathiĩ ngũhua ngĩhũni. Ukinyane, Mwathani nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Reke njage kuoneka we wonekane. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Rĩtwa rĩaku rĩgoocagwo nginya tene. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Rĩrĩa ndoretwo nĩ hinya nĩwokire. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Gũtũũra nyinaga o ũtugi waku. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Na ndũũre ngũtungataga nginya tene. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Mwathani wakwa tũũra ũmenyereire. Nĩ thengiũ, Mwathani nĩ thengiũ. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wee Ngai ũnyendete. Ũkinyanĩrie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ah, bas. Oya. Ah, yateleza hiyo, yateleza vilivyo. Rwĩmbo rũu mareke ngwĩre I know. Rũingĩraga nginya mũnyiginyigi. I know. Kristiano kanitha wa gathoreki harĩa othe marĩ rĩ, Tumukumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Unene wa Yesu uroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Agendia mwĩhoko. Hamwe mahoya-inĩ. Hamwe mahoya-inĩ. Agendia mwĩhoko. Good one. Kabisa. Wewe witũ. Harĩa othe marĩ. Ewe ni wetu. Hĩndĩ wa mũtaratara. Ah. No rĩu rĩ maũndũ maingĩ ma kwanyu nĩ ndĩmamenyaga. I know. Tondũ nĩ ndĩkoraga kuo magongona-inĩ maingĩ. Na njĩtagwo Komotha Finest Mũirũ rĩ MC. Exactly. Koguo maita maingĩ nĩ ndĩkoraga kanitha-inĩ rĩu wanyu. Na nĩ nyendaga nyĩmbo cianyu. Ũrĩa mwĩkaga maũndũ ma mwena wanyu. Wa kanitha wa Gatoreki. Nyĩmbo ikaingĩra. Asanta. Na hĩndĩ ciothe MC angĩthiĩ igongona-inĩ na iguo ndacokire kono ti Njomo rĩ, wĩte andũ a Catholic moke maine rwĩmbo rwao rĩ, mainaga mainaga in fact matirĩ guoya. Passionately. Atĩ rĩu tondũ nĩtwarĩkia kũrĩa, akorwo wĩ gũkũ wĩ wa Catholic ũkai tũine. Wanatokea. Onokorwo nĩ erĩ meku igongona rĩ, Maumĩraga. tũkaringithia wega wega ta wega. Ai tũtũngĩkacokia ibuku fest rĩ. Kahũra. Mũtaratara. Mũtaratara wa gũkua. Mũndũ ahoere Ngai wake kũrĩa ahoyaga. Waigua nĩ kwa mũtaratara no kwega, waigua nĩ gwa toreki no Ah, kwega, guothe gwĩ chonjo. gĩkũrinũ no kwega. Rĩu no taniĩ rĩu niĩ ndendaga gũtuĩka father. Eh, ndingĩtagwo Father But you are Edward. father. Ndĩ a father. Father wa ciana. Ngĩtuĩka a tũgĩkĩra abbreviation a father. Ũrendaga Oh. gũtuĩka father. Eh, Rĩu ngĩcoka rĩu ũngĩtagwo Father Edward. Eh, Father Edward. Thutha icio ũngĩrĩ mĩceni ĩrĩkũ? Onanga nĩ ingĩahagũrirwo. Na nĩkĩ gwathire? Ingĩrĩ ũmwe wa arĩa mararũgamirio. Nĩwambĩrĩria ũseminari? Eh, twĩna kĩmĩtĩ wa gĩtaũ. Seminarians? Aya. Ani. Ehe. No twahingĩrwo rĩu twahingĩirwo tũkĩhingĩrwo. Eh. Ndathire gĩcuthia karũgiri-inĩ ũũ. Eh. Gũcuthia tũrũgiri-inĩ ũguo. Ona gũcuthia tũrũgiri-inĩ ũũ. Nyathira thaa ici ena mĩaka 22. My daughter. Twanyitithania. Haya. Gũcuthia rũgiri-inĩ ũũ. Nyathira no arikana Inooro. Ũkiuga thĩ nĩ igĩrĩ. Na ya gatatũ nĩ ya kagũrani. Ũkĩeherera mwena ũrĩa. Tiga kũhũnga. Na wageithio nĩ wa, wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Karimi. Wa ng'ombe Karimi, thank you. Aranjĩrire kũrĩa mwena wa Kimbo. Na ĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asanta. Njamba ĩngĩ ĩtagwo kaba kwa Ngai. Ĩĩ. Theophilus Gojiri. Ah, Theophilus. Ĩĩ. Mhm. Nĩ evangelist. Asanta. Nĩ akũgeithia. Mhm. Eric Gĩco. Gĩco ndaciamũkĩra. Ĩĩ. Wega ngenete. Kabisa. Ona mũndũ ũgĩtwo mwendia wa nyau woma. Kona kĩganda kĩa gakona kĩrĩa company ya kwendia nyau. Yeah. Nyau. Ĩ nyau cats. Tuona kana ng'ima. Ciothe iria ũrenda. Eh. Na nĩ trainer bado wa nyau ĩtagwo Raf Mago. Raf Mago. Mago. Wa nyau. Ĩ wa nyau endagia nyau seriously. Ĩ. Ndamũgeithia mwendia wa nyau. Nawe nĩ wageithio nĩ wakiri gĩtau. Wakiri gĩtau thank you so much. wakiri. Egĩtengera. Aha. Nake sister yake rĩ. Yes. Ĩtagwo Eunice. Ah, Eunice. Ĩ harĩa Kĩbĩco handũ ĩtagwo Neema Medical. Nazipokea. Wamekusamĩria sana. Nimesamirika. Umesamirika? Sana. Ngũhe ingĩ. Nĩ ciũke nyamũ. Ĩ, ĩ. Steve Mumbi nĩ akũgeithia. Ngũciamũkĩra ngenete. Ĩ. Aha. Dominiki nĩ akũgeithia mũno. Dominiki nĩ brother ya Njoroge. Na he njamba ĩngĩ ĩkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Nyama Kĩma. Nyama Kĩma thank you. Ĩ atinda akĩnjĩra atĩrĩ kĩhiũ. Uh-huh. Ĩtagwo kĩhiũ wa accessories. Kĩhiũ nĩ atinda akĩnjĩra na wĩre Njomo nĩ anogoraga mũno. Nogoka biũ. Nogoka biũ mũnene. Kĩhiũ werwo nogoke biũ. Yes, yes. Na maũndũ makorwo me chonjo. Aha. Na arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ arĩa marĩ Facebook arĩa marĩ TikTok o kũrĩa guothe marĩ marathiĩ matũthikĩrĩirie ona Chris Yes. nĩ akũgeithia. Ngũciamũkĩra tu. Ĩĩ. Ah. Koguo tuge nĩ niĩ nyuma Ĩhĩ, ĩyo nĩ ya nyuma nakũrĩa. ngorano ndĩ wika. Ĩhĩ, nĩ Ah. nĩ apandeire Oh. ya gũkorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro na mũgũre wa Karũirũ. Alright. Ũmũthĩ nĩ birthday ya rĩrĩ ya my mother in law. Nyaciara. Eh. Eh. Mamu wa Joy wa Macharia. Oh. Eh, my mother in law, mamu wa Joy wa Macharia, my mother mũciari. Ĩĩ. Amũkĩra birthday. Rĩu Gift. nĩo nĩ rĩu thikũ ici twambathire kanua gatheri. Nĩ he kĩndũ he kĩndũ waigua? Tũranyita kana mother in law, eh? Anyita nĩ mother in law. Eh. Joy wa Macharia na niĩ ndikĩũĩ. Na no nginya ũtinde ũgĩtarĩria. Happy birthday my mother in law. Haya, nyaciara na wakĩgeithio nĩ mũrũguo Yes. ũrĩa watanyaga kũhikania gwaku. Ĩhĩ, nĩ- No tiga, matanya tiga, tiga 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 tiga. Eh. Ndeto nĩ njĩkĩre mũkonde. Nĩ akĩgeithĩke. Ah, mũgũre wa Karũirũ uko safi? Mama yangu? Ndeto ũkĩingĩhirie biũ. Ehe, mangĩrĩhagĩrwo gũkĩaria. Aigua ũrĩa auga Auga atĩa? atĩ he ndendaga gũtuĩka batha batĩrĩ. Kambuni ĩno by the way rĩ Mhm. andũ nĩ yama kana no yamaigĩrĩra ndĩna andũ maigana ũna ndarĩ namenya manenda gũtuĩka Ũyũ nĩ mabatĩrĩ. athiĩte no Ũyũ nĩ aingĩrĩte seminary? nĩmaingatirwo. Nĩaingĩrĩte? Ĩĩ nĩaingĩrĩte. Ĩrĩkũ major seminary Ĩĩ marĩ Nyĩrĩ. marĩ na ndungata ti Samu Samu ndakorirwo ĩkĩra matũ no ndakae kũhamba. Samu ndakorirwo aingĩra kĩrathi Ona Samu onake nda. Twarĩ na No rĩu ũrĩa nĩwe wathũkirie ũhoro. ũyũ nĩ akinyĩte Nyĩrĩ Rĩu gwekire ũguo ĩ tondũ niĩ ndakeirwo ũhoro rĩ. Ũrĩa seminarĩ rĩ Ehe. harĩ na madamu igĩrĩ ciandĩkĩtwo kũu kũruga. Ehe, cooks Ĩĩ. Ehe. We ĩ ũhoro watũkorire. Ndĩmĩirie. Arereirwo Nĩakoretwo parish-inĩ. yaregister Arereirwo parish-inĩ na agĩkĩrwo nginya ngathĩti-inĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arahingũrĩirwo gĩathĩ gĩa kanitha wa gatoreki atarakĩiguaga. Hĩndĩ arerũhirie kĩrĩa Ĩni gĩtirĩ hĩndĩ arerũhirio nginya ũhiki. Ĩĩ, kũrĩa Ndumberi Rĩu no igua athiĩte seminarĩ ũgacoka ũkandĩkwo madamu igĩrĩ cia kũruga kũrĩa. Ehe. Akariganĩrwo arenda gũtuĩka batha. Ĩĩ. We nĩ ũhoro warĩ mũnene mũno, nĩ ũhoro wathingithirie parish ĩyo. Ĩyo parish ĩyo na nĩ hĩndĩ ĩrĩa yũkĩrĩria rĩ kuma hĩndĩ ĩyo mathiĩte kuna kĩmiti, maũndũ marĩa macũngĩrĩirie na kũu matirĩ maiguĩka. Marĩ maũndũ maritũ mũno tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, Arugi acio arugi acio matirĩ moneka, arugi acio nĩ magire. No rĩrĩ, Na marĩ meyuthi ya Gathoreki. Arugi. Ĩĩ. No rĩu rĩ, o mũthomi we nĩ akuruhana na arugi rĩ, we mathomo make magĩkinya hau? Rĩu kũrĩa wakuruhana na arugi ndeto nĩ ciathira. Ĩ mũrugi nake, mũrugi we nĩ egũthiĩ na mbere gwĩka, ndegũgĩka? Mũrugi ndũĩ e wĩra. Ndegũgĩthũkia ingĩ? Ndakĩrĩ wĩra. Ndegũgĩthũkia ingĩ? Rĩu nĩ maingatirwo othe nginya arugi andũ matigarire kũu, maingatirwo othe rĩu, na nginya hĩndĩ ĩyo kanitha wa Gathoreki ũkĩruta nyamũ ĩngĩ ũkĩheana new direction. Nĩkĩo seminary ĩkĩambĩrĩria werũ. Ĩĩ, nyamũ igĩthogothanio igĩtuĩka hau nĩho mweri okĩire agĩthondeka mawatho merũ ma kũramata kanitha ũcio. No rĩu ĩno imagine Njomo e batha. Ai, ta imagine. Njomo e batha rĩ. Mũngĩambagĩra na wambũkĩri. Ũngĩamba mũratinda thoma mathako tondũ ndeto icio nĩ irandehera thĩna mũno. Kama michezo. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo, tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady Mũgũre wa Karuiro. Atimu ya gabira ka magũrũ thukuru-inĩ wa imwana wa Rũthagati kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa mahotanire ngerenwa ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma sekondarĩ rĩu nĩ matunyũkithĩtio mweke ũcio na nĩ kĩama gĩa kũrũgamĩrĩra mathako ma mathukuru gĩa KSSSA makĩrĩka gũtabania mahĩtia matiganĩte. Tũkĩaria na coach Emmanuel Okelo na njĩra ya mwanya, nĩ ahithũrĩtie ihitia rĩmwe rĩa marĩa macukĩirwo nĩ kũhũthĩra athaki kuma nja wa bũrũri ona thengia wao gũkorwo marĩ arutwo thĩinĩ wa thukuru ũcio. Rĩu ithenya rĩa Rũthagati rĩkĩihũrio nĩ nyanake cia thukuru wa St Philips Baricho kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ũndũ wa gwĩthirania ici wega, tũgakorwo na coach Emmanuel Okero kũmenya kĩrĩa kĩrĩte kĩngĩ tabarĩra-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ gatano gaka ceceni-inĩ ya Inoro TV. Mbĩtĩka ici cia mathukuru ma secondary irambĩrĩria Sunday no thukuru-inĩ wa Mpesa Foundation Academy oro ũndũ ũmwe na iharo cia thukuru wa Mang'u na Thika Girls. Term 2 ĩrĩ na mĩthako ta gabira ka magũrũ nĩyo football, volleyball, netball, rugby kana gonya gatagatĩ-inĩ ka mathako mangĩ ma tamu ĩno. Njorua ya mahenya ma thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mwaka wa 2019 na thĩinĩ wa Africa Timothy Cheruiyot oima mũkenya wa mbere kũingĩra finals ihenya rĩa mairo ĩmwe macindano-inĩ ma Commonwealth marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Cheruiyot akĩrĩkia arĩ wa kerĩ hiti ya mbere rungu rwa ndagĩka 3 sekondi 58 aturuma 98. Need to ensure he just gets through here. Wouldn't it be horrible if something happened? But he's focused on the line now. Chariot right behind him in his slipstream. There's not enough quality to come through. The first six go through by right, so all those six there will go through okay. Kurt, Chariot, Keane, the Canadian Arl, the other Australian in that race also going through, I think. Brian Komen nake thĩinĩ wa hiti ya kerĩ rungu rwa ndagĩka 3 sekondi 54 turuma 94 agata tigiti ũcio wa final ya mũthenya wa kiumia. Reynold Cheruiyot ndanakorwo akĩrĩkĩrĩria ihenya rĩu. Na tukihugukira mbĩtĩka cia WAFCON kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, arĩa nyina Atemwa na Tabitha Chawinga timu-inĩ ya bũrũri wa Malawi hwaĩ maronirie Nigeria arĩo nĩ ateteria gĩkombe kĩa mbĩtĩka ici Kanyoni wa Ng'ethe makĩmambũra na mbaũ 3-2 thĩinĩ wa ngucanio cia Group C. Atemwa no ũthakagĩra kĩrabu gĩa Kansas City bũrũri-inĩ wa America arabungire mbaũ 2 gũkũ Tabitha wa kĩrabu kĩa Lyon Faraja arona neti rita rĩmwe. Nigeria nĩyo timu ĩrĩa njega mũno makĩria mũrũgamo-inĩ wa thĩ wa timu cia FIFA marĩ namba 16 ĩrĩa ĩranyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici gatagatĩ-inĩ ga timu 16 arĩ ya 36 gũkũ Malawi marũgamĩire namba 153. Nĩ rita rĩa mbere rĩa Malawi maratungata thĩinĩ wa mbĩtĩka ici gũkũ Nigeria makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa 13 na kũrĩa manahotana maita 10. Nayo ngũthi ya ihenya rĩa mita 100 bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyala rĩu aroiga ũhehu na mbura mwena wa Glasgow nĩcio iratũmire ndakae gũkorwo agĩka wega ihenya-inĩ rĩrĩ ikereka-inĩ rĩa semi final mũthenya wa ira. Omanyala ararĩkirie arĩ wa gatandatũ akĩhũthĩra sekondi 10.19, nake mu Nigeria Kayansola Ajayi akĩhotana rungu rwa sekondi 9.94. Let's say I'm not a good person to enter rain. Yeah. Yep. We have to process that. What are you going to learn? Not sure yet. Go back and let it sink in. Omanyala araremereirwo gutetera uhotani wake wa mwaka wa 2022 thabu ikiyokio ni mu Cameroon Emmanuel Seme uria uraguthukire na sekondi 9.83. This season was a season of frustration. Commonwealth was one of the goals that we were chasing, but we've missed it. So, like I said, it just happened, so need to go back and soak in. What do you mean by a season of restoration? Did not have a good season last year, so this year was just coming back to it. Yeah. All right. To get us back home, I want to. I mean, thanks. Today didn't go well. Like I said, I'm not a good person to run under rain, so that really affected me. Abamba mwana michezo ugu niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Sheila, shabiki mkubwa wa Chelsea. The Blues, they will never lose. Next season sisi ndo mabingwa Premier League. Team Reece James, tufanye bidii. We have our new kit. Sijui kama mmeziona vile venye nzuri. Jamani, Chelsea forever and ever. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thank you. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ pande ĩrĩa ingĩ. Father Edwards. Nĩ ndona thutha wa kũnyũrũkia. Manyũrũkia father. Hihi nĩ twaheo ndeto. Marĩ o erĩ harĩa manyũrũkia. Thaa ici nĩ hĩndĩ ũkĩrete macini rĩthire. Ngai wakwa rĩ. Nĩgetha wamũkĩre matega. Ngai wakwa ndoĩ kũhotwo nĩ ta. Ona tawe wĩ wika by the way handũ ndĩrarĩ igongona rĩngĩ rĩ. Mũheshimiwa kũrĩa Gatundu South. Kagombe. Yes. Onake nĩguo atwĩrire. Enda gũtuĩka father. Atuĩke father. Tũngĩrĩ aingĩ. Mũngĩrĩ aingĩ. No mũtikamake. Njĩra ya igũrũ nĩ nene, nĩ ndaihu. Nĩ njarie. Igũrũ nĩ njarie. Agwa caitani nĩ njeke. No, ya caitani nĩho njarie. Ĩĩ. Ya Ngai ya igũrũ nĩ njeke. Nĩkĩo mwaremirwo nĩ gwĩthing'ĩrĩria. Horera, ndianyita wega. Igũrũ, igũrũ nĩ njĩra ya gũthiĩ igũrũ nĩ njeke. Nĩ njeke biũ. No nginya rĩu mũgiginyane, mwĩhatĩrĩrie, mũingĩre. Koguo we ndũkaingĩra. Nĩkĩ? Ũkĩrĩ mwarie. Ti mwĩrĩ nĩ ũgathiĩ. Tũkaheo mĩĩrĩ. Tũkaheo mĩĩrĩ. Tũtatuĩkire batha. Tũkaheo mĩĩrĩ mĩerũ. Haya basi. Tabarĩra itũ ya kũihũria tũrathiĩ na mbere nĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Na niĩ njĩtagwo Komothai Finest Mũirũrĩ MC. MC Saturday no wĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Kandara. Kandara. Ĩĩ. Kũndũ wagaga wĩra weekend. Nĩ Ngai. Na nĩkĩ nĩkĩ mũirũrĩ nĩkĩ Onayo kĩroka gũkũ mũthenya mabĩrĩ tũgaciruta mabĩrĩ angĩkorwo o weekend na ngirigana nĩ atwendi mabĩrĩ tũcirute mabĩrĩ nyamũ ngũkũ nĩ haha tũgũthiĩ. Ndirenda kwaria mũno. Gateni gatingĩkũharia. Gaten getagwo gateni. Oh, gateni nĩ ciringi. Niĩ njugaga gateni na Kamau wa Kang'ethe nĩwe njugaga akiuga gateni. Rĩu ndũngĩnyita ndeto ta ici. He maũndũ ũtangĩnyita. Sasa nikienda Kandara na walinituma salamu by the way. Tuma na dada ĩyo. Etagwo Njeri. Okay. Na Karis. Asante. Mena igongona rĩa rũracio kũndũ gwĩtagwo Kandara. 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 Ndũkĩnguage mũndũ. Harĩ handũ ndĩrerĩire andũ na nĩ njũĩ nĩ mũkwaranĩria. Nĩndĩramerĩire. Tiga hau nĩ tũrĩkanĩirie. Na njume ĩno. Ndauga atĩrĩ wakĩngururagia ngona ũrĩa wĩkaga. Namara ndĩ shabiki waku. Ndingĩona ũrĩa wĩkaga nĩngĩigua nĩngũ I can learn from you. Na ndingĩrega aca ndingĩrega gũkũrũria ona Musa wa maĩ. Ngakĩrĩe handũ ha gwĩtinda ngĩkĩũrũria ngambĩrĩ. Na Saturday nyingĩ ndinda ngĩmũrũra. Ngĩrĩithia mbũkũ rĩ. Wa ng'ombe nĩ werwo ũgucagĩrĩrie Njomo wa Exactly. nĩ werwo ũgucagĩrĩrie Njomo na ndangĩgĩthũra. Asanta. Mũndũ gwĩtwo kuma kũrĩa Shomo rĩ, nĩ wageithio nĩ nĩ mũndũ gwĩtwo MC Gacuhi between anjĩra ageithia MC Mũirũrĩ wa Kũmũthai. Ah, ndamũgeithia mũno MC. Kũrĩa mwena wa Mwenza. Kũrĩa mwena wa Shomo. Ĩĩ. Ah, MC ũrĩhagwo goro. Mũno. Nĩnyonaga. Mena hau na nyonyoi. Nyonyoi-inĩ. Na wandarwa. Othe me Shomo. Stephen Macharia ũgeithĩke mũno Stano wa Riri Pala. Ũgeithĩke mũno atĩ Embu kũndũ gwĩtagwo Majibo. Majibo. Ĩĩ. A good Na one. tũgeithie mũndũ wothe ũthikĩrĩirie Inoro Jemo MC geithia Njomo mũno. MC Jemo geithia Njomo mũno mũno mũno. Nimezipokea. Twanakorana nake handũ igongona. Ah. Ĩĩ. Nani nĩ thiaga magongona? I know. Kũgongona. Ĩĩ. Shiko the life coach. Ah, Shiko the life coach. Yeah. I know. Ah. Kũrĩa Thĩka thukuru wĩtagwo St Patrick's. Ũrĩa mwarimũ wa ciana iria na autism. Very nice. Yes. Na tũmathĩna tũngĩ tũtiganĩte. Ĩĩ. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno na mĩtambo-inĩ na njĩra ngeithie aciari ake me kũrĩa Gĩtombo B. Mũthu kũrĩa kwa mbarĩ ya Thenge. Ta mũrie gũkenda gũkarĩ rĩngĩ nĩ okire haha na tũtiaiguire ta twamũnyotoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiaiguire ta ndamũnyotoka wega nĩ oke. Nĩ ngũria mwarimũ rĩrĩa angĩoneka. Mũthenya ũrĩa kuoneka rĩ. Oke atupe tũthiĩ na mbere harĩa twatigĩire. Kabisa. Na Meng'ang'a Njoroge no arĩũka. Nĩ aroka? Nĩ aroka. Atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka. Chonjo. Tambe tũigue nĩ marĩkũ. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikĩhanda thaa 10 nĩ ũkũigua atĩ gavana wa kũrĩa Nyandarua akĩarie Ndirango Badilisha gũthamĩra kĩama kĩa DCP. Thirikari ya Korea kũheana ũteithio wa tani 10,000 cia mũcere kũrĩ athami kambĩ-inĩ cia Kakuma na Dadaab, na ateti no marathingatwo maunire tũnua twa Waithĩgĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Baba Wayne Woza nĩ aroka 10. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wa mũirũ. Maitũ mwarĩ wa mũirũ nĩ mami ndĩ mũmakwa ti mwendwe kũrũga njama mĩaka endangua kanuma irumi njũru iria niĩ itangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme. Mwendo ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ ngĩgũtwara Kenyatta mwendo gĩtumwo matũ akĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagia tondũ warĩ kariko irio cia kahũa-inĩ. Mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Mamisha inawaduta. Namwendwaririkana kaũa twanagetha wadondo kwa maguta maroni marũrũi ikirige thogoro cereta na mũirũthi na kũngĩ kũingĩ mũno tathĩka kwa wabeni. Twĩnawe marũrũi wanyendete kwĩmbia ũkĩrĩgo gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe mwendwa twetagwo rogi nĩ kwaga kwaria na andũ. Mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Gũcarie kande kũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ci ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Niĩ no ndoige kwĩra ngũthaithĩte ũkarema niĩ Mwendwa ngĩkwĩre mbai na kũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndunu one thĩna tuona rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Oh mamie wanie Rora matũ wone nĩ matume. Ah! Oh mama, ven bien. Ukweli, ukweli, ukweli. Oh mama. Ah, good one. Imeria gasadeni rwĩmbo rwĩtio nĩ mũihũrĩre wa kamotha. Reke ngwĩre Jomo. Nginya warũgama. Rwĩmbo rũu rĩ Yes. nĩ ndĩrwenda. I know. Biũ. Tondũ rĩrĩa wĩ kũrĩa matũũra-inĩ wĩ mũciĩ rĩ wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũnjĩraga Jomotha akĩrĩ Imeria Kasarini. Imeria Kasarini no mũthĩ reke ngũhutirie tondũ ũkĩrĩ gũkũ. Ĩĩ. Exactly. Na ndĩrwendete mũno tondũ rĩrĩa twakũraga rĩ no nĩ ciana ireragwo nĩ aciari Yes. na nĩ twarutagwo kũruta mawĩra ma mũciĩ. Twahũraga nguo kĩraĩ kĩa mbere twĩna my sister ũcio ndakũra she called the life coach. Yes. Twĩciĩra cina gĩko. Ĩĩ. Nake mathi akoya gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Rĩu nĩ ndaigua akĩina rwĩmbo rũu. Imeria Kasarini. Ĩĩ. Tĩ ndirĩ na ũndũ ingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema niĩ no njoire guoko mwendwa ngugĩre mbai. Nginya ndamũragia hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rĩ na mũthĩ ndagĩkoragwo kuo rĩ Koine enagira X. nĩ athire wĩra Telecom Kenya rĩ. Rĩu rwĩmbo rũu ndarũmenyire tene na rũkĩnyingĩra. Asante. Ngĩcoka once rĩmwe ngĩthiĩ igongona-inĩ ngĩrũina kũrũhutĩrĩria. Ala mama makafurahia. Moragia mangĩambĩrĩirio maingĩrĩre makĩamũkĩria na mayũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga ũũ nani. Hiyo nĩyo signature tune yaku. Itanathama nĩruo ndĩthamanagia naruo. Exactly. Teleza hiyo. Aya, rĩu ũkĩona Ng'ang'a Njoroge Njũgũna wa Irimũ nĩakinya kũu nĩ kuonania team Shua Shua nĩmeharĩirie. Ona ciahanda ndagĩka ici inyanya itigarĩte rĩ nĩ citũ cia kwĩganithia. Ũkwenda tuĩke atĩa nacio? Twakũhe ndagĩka inyanya mũirũ ũrĩa wa Kamathai. Ũkwenda tuĩke atĩa ndagĩka inyanya mũndũ ũgĩtwo Njũgũna atanoka. Tuge mbu. Tũtikuga mbu. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokagĩria mũthikĩrĩria ngatho mũno. Good one. Tũkĩmũgeithagia na tũkĩmwĩraga nĩ wega gũikaraga eihũrĩtie. Na iguĩte. Ĩĩ. Aya. O ũrĩa tabarĩra ĩhana rĩ Yes. ũkĩihũragia. Tunajaza jaza. Tondũ maica maya tũraikara rĩ maũndũ nĩ mathiĩ makaritũha. Rĩmwe mbeca ũkoimagara ũgathũkũma ikaga kana wathũkũma waciona ikaga kũnyita moko ũgeciria wathiĩ kũigĩrĩra handũ kaburoti ũgakora buroti ĩyo nĩ yendeirio mũndũ ũngĩ. O rĩrĩa wathiĩ kũgacĩra Njomo wambia kũgĩa mbeca nake ndagĩtarĩ agakwĩra rĩu Njomo nĩ ndakwehereria nyama na iria na indo iria ingĩ. Irio ciothe watũraga wĩriragĩria kũgĩa rĩrĩa ũkagĩa indo rĩ. Rĩrĩa wambia kũgĩa indo rĩ ũkambia kũgĩa mathĩna. Ũtarathuaga ũkambia gũthua. Rĩrĩ wagũra ngari nene wĩna mbeca kũgũra ngari ndagĩtarĩ agakwandĩkĩra ũthiage magũrũ kana mũithikiri egetha atĩ anga maco ciĩke. Ĩĩ agakwĩra ũteng'erage na rĩrĩa rĩothe ũrathiaga magũrũ rĩ ndagĩtarĩ ona ndakũĩ. Ona exactly. Koguo rĩmwe nĩ gũthiaga gũkanyitana kana ũgeciria atĩrĩ tũkĩnyitana na Njeri no twake mũciĩ na ũrũgame. Ũkĩĩra mũihũro wa ngoro wĩragwo ndũkinyanage. Ndũkinyanagĩria. Mwanyitana na Njeri rĩ ũgĩciria nĩ kũhũtha gũkũhũtha rĩ gũkaritũha. Kana mũĩ nĩ mũkũgĩa kana rĩ mũkaga. Koguo rĩ ũguo tabarĩra ĩno ĩrĩa tũkũihũria rĩ ũkĩihũragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na waga gũthurwo gĩturwa gĩa kanitha ti ũtinda ũrakarĩte. Aca. Waga gũthurwo nginya MCA kana mũhecimiwa usikasirike sana. Usijambure. Aciari aitũ arĩa mena kũrĩa mĩaka ĩrĩa mĩingĩ tene nĩ matũkuaga mũno na nĩ ndĩrathiĩ ngĩmeraga nginya thiĩ magongona. Tiga ũtinda ũkuĩte Njomo nake nĩ mũgima. Ena maica make. Wachana naye. Tiga kũgĩa cukari na pressure nĩ ũndũ wa mũndũ mũgima. Reke aikare ũrĩa ekwenda. Na ti gũkua ciana. Mũkoro rĩa kĩrĩa wĩnakĩo ũrĩmĩte ihinda inene. Nĩ tuonete mĩgũnda mĩnene ĩkĩendio aciari marĩkia gũthiĩ. Kũndũ kũrarĩ kwa mũkristiano gũgoka gũgakwo kĩrabu kĩnene ta kĩ. Ũratũrĩte ũregete na tĩri. Gwakwo nyamũ citagwo atĩa ici ithiagwo Na BNB. BNB. Ũratũrĩte ũregete na gatĩri kau. Ũgakua wĩ mũndũ mũru mũno. Arĩa watigĩra rĩ maroka marurĩte kũrura. Kũu mũndũ endia kĩrĩa enako. Mũciari aikare wega kĩrĩa nakĩo na arĩa mena Furahia. aciari mamarore wega Njomo. Yes, yes, Tondũ yes. arĩa matarĩ moragia narĩ korwo nĩ twarĩ na mweke wa kũmarora tũkĩa. Tũkĩaga. Kana tiguo? Ngai mbere. Ngai mbere. Tũte aciari aitũ. Father Edward. Father Edward. Amũkĩrai ngoro cianyu. Mugaga atĩa? Niĩ ndiũĩ ũrĩa mugaga. Hau ndiũĩ. Amũkĩriai ngoro cianyu. Mũkoiga atĩa? Tũciamũkĩrĩte harĩ Mwathani. Okay. Nĩ cikĩamũkĩrwo. No ti narua. Ona ũguo nĩ wega na nĩ kĩhoto. Ehe. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Thiĩ na thayũ. Mitha nĩ yathira. Reke ndie kũririkana kũringana na Njoroge na nĩaheana nĩaumbũrania ndeto ciakwa. Nĩ atwĩra wega tondũ maũndũ mau mothe tũtiramo. Ta imagine agĩte mũtumia wakwa atĩ nĩ mũtumia kũruga arugaga seminary. Rĩu tũrĩndiraga nawe wĩ mũhunjia. Ndaigua- O, nĩwe ũcio. Nĩndaigua- Nĩ nyina wa Nyathira. ndaigua ndaigua ndacoka cuba. Nĩ mwandũma nĩ mwanjikĩria macukisha. Ũmũthĩ wanjikĩria macukisha nake anjikĩria macukisha. Gũtirĩ gwakwa kwega. Na mũndũ ũgĩtwo Njũgũna nowe mũthuri mũrata wakwa. Njũgũna, hi Njũgũci. Hi. Habari zenu, habari zenu. Fiti sana. Ndiĩ na ũru. Ĩĩ. Mũirũ ũrĩa arera andũ meyũmie. Niĩ ndĩramũnyita mbaru. Na nĩ ũhoro ũkĩrĩ mũnene mũno. Yes. Nĩ tondũ kĩmera kĩrĩa tũratũra rĩ, kĩa mũthingi nĩ gũkorwo kuo. Ũngĩũrio what have you achieved so far, ũngiuga I have survived, then you have outdone yourself. Nĩ wĩkĩte wega makĩria harĩa ũgũtanyĩtwo. Yes, yes, yes. You know, yeah. For that reason, we have survived. Yeah. And we are happy. Kabisa. Mutikiri oho bwana. Tũrĩ haha baba itũ. Ndiũĩ kana no igua ndeto icio ũrĩa gwagĩthire kũrĩa seminary Thika. Nyĩrĩ. Seminary. Ndĩ seminary Nyĩrĩ twĩna Kĩmĩtĩ. Kĩmĩtĩ nake arĩ seminary. Nĩ twakĩrĩ seminary nake. Kadiri ciheane tondũ cia kĩheanwo nĩ kĩmenyi nĩ kĩmenyi wĩ mwena ũrĩa. Kĩmenyi wĩ mwena ũrĩa ciheanwo. Yeah, I didn't know. Nĩguo na nĩ seminary ingĩtagwo Father Edward. Ũngĩtagwo Father Edward. Yeah. Yeah. Ndĩ mũnyihie na mũtharaba wakĩnyona ngĩruta mitha. Ambatia igũrũ cianyu tũciambatĩtie harĩ mwathani. Ũguo nĩ wega na nĩ kĩhoto. Rĩu andũ wambatie ngoro wambatirie mwĩrĩ. Kũringana na ũrĩa twĩrwo. Ona twahingĩrĩtwo o kahinda we twambe twĩthuthurie kana kana kĩrĩa Kana biũ nĩ ũrenda kana kana gũtuĩka biũ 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 ũrenda gũtuĩka no nginya ambe ũrũkana nĩ rĩtana tũkũrutwo atĩ ũguo hĩrĩ no nginya waikara wĩika kũu kũndũ gũkiru Ĩĩ. Ndũrĩ nginya thimũ ya mondo acha ndũraria na mũndũ O mũndũ enyika. Nini? Nyũmba yake mwanya. Ĩ, ti nyũmba yaku wamenya kũrũra kũu mĩtĩ-inĩ. Mũtinyuithagio muma mũtikauge. Tumia. Ndiakoretwo ndakinya ndurutaga wĩra. Ndiakoretwo ndakinya hau. Ndurutaga wĩra nĩ aumire. Nĩ ndaumire. Mwarĩ muma muma. Nĩguo atuĩkire mũrugi wa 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 nginya wa mĩratina. Tũkĩũrũra kũu ũguo. Tũkĩũrũra. He mũtumia warugaga. Arugaga o kũu. Gĩcũthĩrĩria harĩa karũgiri-inĩ. Arugĩra arugĩra arutwo. Seminarians. Tũrakorirwo tũingĩra tũtiakinyĩte seminarian. Tũrĩ o haha rĩu gĩtiribũ-inĩ ya rĩtana. Okay. Gĩcũthĩrĩria mũtumia araruga. Nona? Akĩruga. Tũtiabatiĩ gũkorwo tũkĩmwona na irio ciarehagwo ndĩramenya irugĩirwo rũ tũrahingire mwena ũrĩa ũngĩ ũcũthie ũguo nyithira thaa ici na mĩaka 23 Ngoro ĩkĩambia kũina. Wacũthia mũtumia ũcio. Kuma ndacũthia niĩ rĩ nyathira wakwa Kuma maitho hĩndĩ tarĩ ĩyo nginya rĩu. ena mĩaka 23 Akĩambia kwendera mũtumia ũcio. Kũrĩa acũthagia kũrĩa rĩ. Karĩu. Ũcio ndacũthagia nĩ nyina wa nyathira. Rĩu rĩ, Ona Matukũ macio angĩagĩteithĩkĩire. kairĩtu. Matukũ macio kairĩtu. ĩ kairĩtu rĩu engerwo nĩwona akĩkĩmiti rĩ mbua wake rĩ agĩcũthagia rĩu mwena ũrĩa ũngĩ marĩa atumia rĩ nĩwona mũthenya ũngĩ twetwo rĩu parade parade ya ya kĩrĩa Ya arutwo. ĩru ya gũcamunwo nĩ mabatha niĩ kĩmĩtĩ na arugi aitũ Ũkĩrwo mũndũ. Wetirwo interview ĩngĩ. Tũkĩinũka. Mũndũ na mũrugi wake. Ĩ, na mũndũ mũrugi wake wake. Mũgakĩruganĩre mũciĩ. Na gũgĩkĩrwo mĩkana kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ nginya ngathĩti-inĩ na ng'ania aciheana gwĩkĩrwo mĩkana seminarĩ ciothe iria irugagwo nĩ arũme Mumire ũguo. Ndahikanĩirie. Nĩ inyuĩ mwatũmire kũgĩa watho. Ĩni. Wa seminary. Wa kardinarĩ. Gũtirĩ mũndũ. Ndacokia ngatho Njomo nĩ gũkĩnjĩtĩkĩria njũke na wagĩtũhe karũgano kau ndĩrakaigua ge kega na gakenia mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Irimũ. Asante. Onake ndarakoĩ atĩ mũtumia mũirĩtu wokĩte kũruga kũrugĩra mabatha akĩinũka akarugagĩre batha nyũmba. Nona rĩu no arugaga arugagĩra batha Baba Nyathira atũraga arugaga. Thank you very much muthikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria na nginya hĩndĩ ĩngĩ Ngai angĩkenda mũtigwo na wega. Niĩ njĩtagwo Komothai Finest Mũirũrĩ MC. Bye. Bas, rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday, tuko hapa twina jaba aya ndikurikana rĩtwa rĩake, no twina mwini witũ mũthenya wa rũciũ, Youth and Talent. Kesho tuko na yeye ikiwa ni Thursday. Aya, tuthime thĩinĩ ya mohoro na Ng'ang'a wa Njoroge. Thutha ũcio ti mcuacuo meha mũgambo ũcio ũraigua nĩ wanja Mwanyathira ndũganĩtwo onaku saa 9. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Gavana wa Nyandarua akĩaria badilisha gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Thirikari ya Korea kũheana ũteithio wa tani 10,000 cia mũcere kũrĩ athami kambĩ-inĩ cia Kakuma na Dadaab, na ateti no marathingatwo maunĩre tũnua twa Waithĩgĩ. It seeks to strengthen our collective response to sexual and gender-based violence. It is endemic, systemic, and very complex. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona mũtumia agĩciara mwana akamũte na gũkũ mahuti-inĩ atekũmenya atĩ mwana ũcio arĩ ona mũtũrĩre wake wa ũtũũro. Mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu nĩ tũkũgeria juu chini ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũmũikia. Unafuta mtu na sheria, kuna ile notice ya miezi 3 unapatia mtu ajipange, lakini sasa hakuna sheria ya notisi ya mwezi moja. Manispaa ifanye huu mradi kama huyu wa World Bank. Unaona soko kama hii vile imejengwa mzuri, kama ni barabara kuweka kaburo unapatanga, kama ni hawa World Bank wanaweka kaburo vizuri. Nĩ mũramũkanjinga ta ndutĩte wĩ nĩ ũru mũno kũngĩtuĩka atĩ ndathurwo mĩaka 6 ĩgĩthira ndĩhũgũre ngore gũtirĩ ũndũ ndeka no ndathurwo rĩngĩ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, namo maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Aciari na anyiti itemi nĩ matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie atongoria kundũra tũnua twa Waithĩgĩ nĩguo gwĩthema kũmenithania mũingĩ. Anyiti itemi aya moigĩte mathukuru maingĩ makoragwo na ciana cia kuma ndũrĩrĩ citiganĩte, na rĩrĩa ateti marekereria mĩario ya arũme na maya gũcogera ona arutwo mathukuru-inĩ. Marĩtie marĩ kũrĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu ta ũrĩa Moses Ngigi aratũmenyithia. Nduta wa Kahama na ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ wa Highview Thika augĩte ateti arĩa marahunjia rũmena na ũkabira nĩ marahĩtĩria arutwo arĩa mamaroraga igũrũ marĩ ta kĩonereria, akiuga nĩ maraiga mũhiano mũru kũrĩ arutwo aya. Thĩinĩ wa mathukuru nĩ tũtige kũhunjia ũkabira, nĩ tũtige kũhunjia atĩ kũmenana, nĩ tũhunjie ũrũmwe thĩinĩ wa mathukuru maitũ, na nĩguo tũbundithie njiaro citũ ũhoro wa gũikara na wendo na ũrũmwe, tondũ tũngĩikara na wendo bũrũri nĩ warũgama, ona mathĩna tũtingĩkorwo twĩnamo marĩa twĩnamo ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩoguo mathukuru ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa mathukuru mothe nĩ atĩ makorwo na ũrũmwe na matige kũhunjia ũkabira. Ona ateti ngũmũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ mathukuru-inĩ tigai kuonia ciana atĩ kwĩna ũkabira, oniai ciana ũrũmwe, wendo na kũnyitanĩra. Actually, it is a very bad example because, like, for example, you've seen how the students entertain themselves here. They are practicing regardless of the communities they are coming from. So at that high level, I think if they can be able to emulate what we are doing even in Highview, it can be really good for the young generation. Augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ ũyũ. Umuhimu wa hii siku ni kukumbuka culture tofauti tofauti, kama vile kuna Kamba, Kuna Luo, kuna Kikuyu, kuna Kalenjin na kuzienzi kwa wanafunzi wetu. Na rĩrĩ arutwo merĩgĩrĩirwo gũthiĩ rũtha rwa mweri wa kanana, aciari makĩũrio kũigĩrĩrĩka harĩ kũrũnga mĩtugo na mĩgendere ya ciana ciao. We are releasing the students back to the to them. We are just calling them that they continue helping the kids. They help them, especially encouraging them academically and showing them the life skills and what is expected of them. Now that we are even approaching the electioneering period, they should ensure that they call for discipline that will be able to help them in the society. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩa. Tũrĩkĩ ũteti-inĩ kũrĩa gavana wa kũrĩa Nyandarua ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ arĩkĩtie gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Badilisha amũkĩrirwo kĩama-inĩ kĩu nĩ mũtongoria wake Rigathĩ wa Gachagua mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na akĩaria thutha wa kũhumbwo matonyo ma kĩama kĩu. Badilisha augĩte na mwĩhoko kĩama kĩu nĩ gĩgathagania ithurano cirĩ na ũma na waragania cia wamũrani. No nĩ ngwenda kuassure His Excellency our sixth atĩ Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu, mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha, wakajifanya waelewi. Juzi nikakuja nikawaambia, sababu najua wanapenda hii kitu hii, nikawaambia green ni utajiri, hata hiyo wasikii. Nikasema wacha nikuje mwenyewe, tondu rameona Jesu he hĩndĩ arutĩte ngerekano atĩ he mũndũ watũmirwo mũgũnda anga gũgĩthiĩ atĩ agĩtũmwo ũngĩ nginya rĩu agĩtũma the son. So I'm here na sirudi nyuma, kwa sababu nyinyi mumeongea, watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa, na mũndũ wothe ũngĩciria rĩu nĩ ekũnjũkĩra, ĩ mũndũ wothe ũngĩciria nĩ ekũnjũke, no akorirwo ndonire ũrĩa gwathire mweri 16, no akorirwo ndonire andũ a Nyandarua harĩa marĩ. Na kusema ukweli, tuko pamoja. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuma harĩa andũ marĩ. Maabithaa atano a ũgitĩri nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa bomu ĩgũtegetwo mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Arabia kaunti-inĩ ya Mandera. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa makuire nĩ maabithaa na borithi hamwe na abitha ũmwe wa borithi cia mũhohio NPR. Kũrerĩkana maabithaa acio mauma mĩhang'o-inĩ ya kũhũra mĩriũngo rĩrĩa ngari yao ĩtuthũrirwo nĩ bomu ĩrĩa ĩgũtegetwo thĩ nyũmũ. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke ũteti-inĩ kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũtetete ikinya rĩa maobitha a borithi rĩa kũhũnga mahũri ũmwe wa gĩcukĩro mahĩtia ma kũmenereria mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Njũgũna Kawanjikũ. Aikari acio maumagarĩtie ũmwe wao ũcio kwandĩkithia ndũmĩrĩri akĩrĩkana nĩwe wathugundire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte ya gũtetia wĩigĩrĩrĩki na mĩtugo ya mũmbunge wao. Mũingĩ ũcio warũrũnganire ũgĩcukĩra Kawanjikũ kuonekana na batoni ya mĩhũni ĩrĩa yatindire kĩagagia mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau. Na rĩu aikari acio marenda honge cia thirikari itige kwagagia mũingĩ ũrĩa ũraruta mahĩtia thirikari ĩno ya gatano hamwe na athiriti ayo. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa aikia a kura kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa marũrũnganĩte nginya nja wa wabici cia ũthuthuria gũkũ gũthikĩrĩria mateta ma kĩrĩa gĩtũmĩte ũmwe wao gwathwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ a Kĩambaa? Rĩu tũkĩrĩ haha gũkiuga atĩ ũrĩa ũkahutia kamwe gaitũ haha watũhutia ithuothe, ithuothe Kĩambaa nĩ nene gũtũkĩra. Atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩramathreteni ona timu yao maheni matheri gĩtĩo kĩa andũ a Kĩambaa no nginya gĩkinyanĩre. Aikari aya maratetia mũmbunge wa Kĩambaa nĩ kũhũthĩra honge cia thirikari kũguoyohia arĩa maumĩrĩte kũnegena kana kũmũruta mahĩtia, makĩria arĩa maratetio nĩ wathani wake ta mũmbunge. Gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra the criminal justice system kũpress atongoria arĩa marenda itĩ. Wahutia mũndũ ũmwe gatagatĩ ga atongoria aya ũkamenya nĩ wahutia o. Nĩ twaiguithania guo jeshi, nĩ tũkwenderio guoya. Acoke oe borithi oke a intimidate us as the people who are vying in united opposition. Ithuĩ mũtiko to intimidate. Marauga kuma rĩrĩa mũmbunge ũyũ amũrĩkirwo na gũkuruhanio na ngahĩha iria ciaumĩrire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Oro Karau, kũrĩ ateti makoretwo makĩguoyohio makĩria arĩa maroneka ta marenda kũhũranĩra iturwa cia wathani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno Ĩyo nĩ description ya kuonia atĩ andũ acio nĩ maigua guoya mũno nginya mambia gũtũhaithia magĩtũtwaraga borithi. Atĩ niĩ Kĩmani wa Gatũ atĩ nĩ bangĩte inyuĩ atĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ nguni ciakwa. Aya mehĩtĩte kũnyitanĩra na kũnyitanĩrĩra nĩguo kũnyorokia mwathanĩre na mũrutĩre wĩra wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, makĩendekithia o rĩrĩ DCI morĩtie ciũria ateti aya ona mũmbunge wao etwo gũcokia ciũria cia kĩrĩa akoretwo agĩkũĩrwo. Mbara ici cia mbara na kĩ no igathira nĩguo ĩĩ Kawanjikwa ngakĩ ĩĩ Kawanjikwa inũke ĩĩ inyuĩ nĩ inyuĩ na rekei ndĩmwĩre mamwanjĩra nyinũke niĩ no kũinũka ngainũka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũhũndũke kũrĩa Laikipia na Nyandarua kũrĩa ikundi cia andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi cia Mau Mau na njiarwa ciao nĩ marahũrĩte rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda marĩhwo hathara ĩrĩa matũngirio nĩ mbarĩ ya Nyakerũ. Atongoria ikundi icio moigĩte thirikari ya Ngeretha nĩ ĩrĩgĩte kũrekereria mbeca cia kũrĩha bamĩrĩ ciao hathara ya ngero iria matũngirio hĩndĩ ya mbara, ĩndĩ matirĩ mamũkĩra kĩgĩna kĩu. Morĩtie thirikari kwarĩra mĩbango ya ũrĩa mbeca icio ikũmakinyĩra nĩguo mahũmũke mĩnyamaro ya mĩaka mĩingĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Peter Mwangi. Ikundi ici cia bamĩrĩ cia andũ arĩa mahũranire wĩyathi wa bũrũri mendekithĩtie thirikari ya Kenya kwarĩra mĩbango ya ũrĩa megũkinyĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ya Ngeretha yeranĩire irĩ cia kũrĩha hathara. Maumĩrĩra ma andũ aya marũire wĩyathi wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũnyitanie na thirikari na ĩkaigua ũrĩa tũroiga, ũrĩa tũrauga atĩ andũ aya makorwo me kĩndũ kĩmwe gũtirĩ kĩndũ metagĩrĩra gĩkwaga, no nĩ ndatarĩria kũringana na ciũria ciao nĩ makoretwo makĩhenio atĩ mbeca nĩ ũmũthĩ, mbeca nĩ rũciũ, makĩragwo kai mwĩta mwĩ muone marĩtwa manyu, makĩragwo kwĩna mĩgũnda ĩraheanwo rutai 5,000 6,000. Nĩ ndamatarĩria gũtirĩ mbe mĩgũnda ona ĩmwe ĩtigarĩte ya kuga atĩ kwĩna mĩgũnda ya Mau Mau. Nĩ tũtuĩte matua ma gũkinyanĩra na kĩhoto gĩkĩ gĩa aciari aitũ, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkinyĩre kĩhoto gĩa aciari aitũ. Ũguo rĩrĩa watuona tũkĩte nĩ tondũ wa kĩhoto gĩa aciari aitũ, o mũndũ na rita rĩake. Tũkoretwo twĩna thĩna na tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩire tondũ ona aciari aitũ marathire matarĩ kĩndũ monete, na ithuĩ tũtũrĩte tũkinyĩte makinya oro macio gũtarĩ ũteithio ona ũmwe tuonete. Bamĩrĩ cia arũĩri a mbara ya wĩyathi a Mau Mau na njiarwa ciao matonganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũtarĩria ũrĩa mabatiĩ kũnyitana nĩguo makinyĩre kĩhoto kĩao. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa Kenya Against Torture Daniel Mwangi Kamau marĩ na angĩ mahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ ici gũcokanĩrĩra nĩguo mahote kũgunĩka. Athuri aya me haha nĩ akũrũ na atumia aingĩ nĩ akũrũ, matigakue matacamĩte mbeca ici. Twĩtĩkĩre twakũhoya gwaku nyenyekea ũtũhe nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Mbeca iria maratanya ciĩkuo no ciama nĩ irarega kũnyitana makorwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩ ndamera atĩ kũringana na katiba ya bũrũri witũ wa Kenya, constitution ya 2010 thĩinĩ nĩ ĩretĩkĩria mũingĩ atĩ angĩkorwo atongoria arĩa maratongoria matiretĩkĩra kũhingĩria mũingĩ right ciao, mũingĩ wĩna haki ya kuga ũrĩa ũkwenda gũthio na mbere kana gũkwenda gũikara. Ngai nĩ mwega angĩkorwo ndeto ĩno thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũmĩteng'eria nĩgetha tũteithĩke tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire. Ũguo no tũhoe mũgathe Ruto ahanyahanyũkie ndeto ĩno na thirikari yake matũririkane oro na ithuĩ hĩndĩ ĩno twĩ muoyo-inĩ ũyũ, na no tũkene nĩgetha tũteithie ciana iria ciatigirwo ona ithuĩ ho tũteithie ciana citũ ona ithuĩ tũteithĩke. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa ikara itũra rĩa Kamwago Kenena kũrĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru matigĩtwo na kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtiganĩirio reri-inĩ. Aikari moigĩte mwĩrĩ ũcio wonirwo nĩ ciana igĩthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma rũcinĩ, makiuga marekwa mũndũrũme ũcio nĩ kũrehwo arehirwo reri-inĩ ĩyo thutha wa kũragĩrwo handũ hangĩ, na rĩu nĩmorĩtie maobitha a borithi mwena ũcio gũtabania ũthuthuria nĩguo gũkũrana mũndũrũme ũcio. Niĩ njĩtagwo Samuel Kamau na nĩ njiguire mbu rũcinĩ, ndaigua ciana cikiuga mbu, arabu rĩrĩa tũcokire gũteng'era gũka tũkorire nĩ mũndũ ũkuĩrĩire harĩa reri-inĩ, ũgũthĩirwo harĩa reri-inĩ. No twarora mũndũ ũcio ũguo tũtinarĩkia kũmũmenya nĩ ũrĩkũ. Rĩu twetereire tũrahoya thigari ciũke nĩgetha cituoere mũndũ ũyũ ũguo nĩgetha tũmenye mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ tũrageria kũmũrora nĩ ehumbĩkanĩtie na kĩgoti na tũtiramũmenya, no nĩ mũgũthe ũru tondũ nginya guoko gwĩ kando na kũgũrũ kũmwe ndarĩ nginya kũgũrũ kũmwe. Haha marĩtwa njĩtagwo Reco wa Ngeci Njoroge, na gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kamwago hakuhĩ cukuru ya Kĩnana. Na rĩu nĩ tũroria thirikari yũke orogote mũndũ ũyũ na nĩgetha mbica ĩno yehere, tondũ ona tũkĩririo nĩ ciana cia cukuru cigĩthiĩ cukuru cikiugaga mbu, cikiugaga he mũndũ mũrage, gũthiĩ twakora nĩ mũndũ ũkinyĩirwo reri-inĩ. Rĩu koguo tũroria thirikari yũke ĩtwehererie mũndũ ũyũ nĩgetha mbica ĩyo ona tũtige kũmĩona. Koguo ona na ndaramenyeka nĩ wa. Tũtiramenyekana nĩ mũgithi mũtinangirie kana ararehirwo hau. Maũndũ mau nĩ makĩtie andũ mũno, na twĩ haha mwĩrĩ ndũrĩ ũroywo, hatirĩ ona thakame ati tũtirona. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũtirihĩre kaunti namba ĩmwe kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa makĩria ma athami nuthu mirioni arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia athami cia Kakuma na Dadaab nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mũcere tani 10,000 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Korea. Mũcere ũcio wa ciringi birioni 1.2 ũtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ athami a mabũrũri ma Cumarĩ, Sudan ya mũhuro na DRC arĩa maikaraga kambĩ-inĩ icio. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũneana mũcere ũyũ kũrĩ rũhonge rwa WFP, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũthami nĩwe ndagĩtarĩ Belio Kipsang nĩagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akiuga rĩonanĩtie ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mabũrũri maya harĩ gũteithĩrĩria arĩa matehotete. We recognize that since 2018 Korea has contributed more than 118,000 metric tons valued at more than 19 million USD, which is a huge contribution, more so when it is going towards humanitarian support. Ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere na kuga kumana na kũnyiha gwa ũteithio wa irio kuma mabũrũri ma nanja, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩendekithia mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya athami othe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo matikahutio nĩ ikinya rĩrĩ. It is against this backdrop that the government of Kenya is implementing the Shirika Plan, a bold national framework for transforming refugee management from long-term humanitarian dependency into a sustainable socio-economic inclusion, self-reliance, and shared development for both refugees and the host communities. Kang Hyung-shik nake nĩ barũthi wa bũrũri wa Korea gũkũ bũrũri-inĩ akiuga ũteithio wa kĩmabũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani. Humanitarian assistance face growing constraint due to geopolitical tensions and economic uncertainties. The Korean government's rice donations to refugee camp in Kenya is both timely and profound. I sincerely hope that such impactful humanitarian partnership will continue to thrive and expand in the years ahead. Ũyũ nake nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WFP kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe Betty Carr. The rice was received and cleared efficiently, and WFP was able to generate approximately $21,000 of saving costs. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.